worship you, oh King. We worship you, Jesus. You've been faithful to us, Lord. We look back, Lord, and we see what the Lord you have done to us, oh God. We are celebrating the victory that you have given unto us, Lord. We are celebrating, God, the years, Lord, the months, God, that have been past, Lord. We worship you. We worship you. We worship you. We worship you, Jesus. We worship you. We worship you. We worship you. We worship you, Jesus. We worship you, King. We worship you. We worship you. Oh, we worship you. We celebrate you, Jesus. We celebrate you, God. We celebrate you, God. Your power has been upon our lives. Your goodness and mercy, Lord, and covered us, Lord. We worship you, God. We worship you. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Ni Mungu usiyeshindwa, ni Mungu unayeweza. Oh yes, Jesus. Oh yes, Jesus. Jesus, Jesus. Jesus, Jesus. We celebrate your victory. We celebrate you, Jesus. We celebrate you, God. We celebrate you, Father. We sing unto you, God. You've been so good. We celebrate you. Oh yes, Jesus. Oh yes, Jesus. Oh yes, our Father. Ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Shatalama Elabalabo sheketelama. Shekelamalama shetelamaya. Bekelabalama shatalama yako. Yeah.
mambo ya haki. Hallelujah. Thank you for your presence, oh God. Thank you for your presence here, Lord. Thank you, God, for your anointing, Lord, that has carried us through, oh Father. Thank you for your power that you bestowed on us, oh King of all glory. Oh, we have come this far, Lord. You are our God and our King. Oh, let not you, our Father. The enemy could have swallowed us alive. Let not your power, God. The devil could have destroyed our lives, oh God. But this far King of our glory, we are here to glorify you, Lord. We are here to magnify you, King of our kings. Oh, we are here to worship you. Listen. I thank God because of the word that mercy has given unto us. That gekene kiabeleria kiero. Toriganelo ne maria mahetokete. We forget the former. We forget the past. If this month is the month of new beginning, I prophesy in the name of Jesus. It's the month of new beginning. Gayala dilikanagia telele. Ate Daudi hedeli ale koli aloruine.
Ndialoire na muruthi na nduba ciathiĩte ikanyita kabũri ka ithe na nĩ ũndũ wa hinya ũrĩa arĩ naguo athire akĩnyita mũrũthi ũrĩa na akĩunanga na akĩũnina. No hĩndĩ ĩrĩa gwakinyire ihinda ithe akĩmũnengera irio athiĩ agatwarĩre brother ciake iria ciarĩ mbara-inĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa akinyire kũrĩa mbara-inĩ akorire andũ makuĩte ngoro, akorire andũ matarĩ na mwĩhoko nĩ tondũ nĩ marũgamanĩte na Goliath ũrĩa warĩ thũ ya mũtũrĩre wao. Na hĩndĩ ĩrĩa akorire brother ciao ciamwĩraga atĩrĩ rĩu we waigĩra kĩgũkũ, we waigĩra kĩgũkũ, you are not worthy to be here, go back to where you were. No Daudi ndaiguire ciugo iria eragwo nĩ brother ciake. He walked along nginya kwĩ ũrĩa warĩ mũthamaki Saũlũ akĩmwĩra Mũfilisti ũyũ ũraruma nginya rĩtwa rĩa Jehova Ngai wanyu njũkĩte nĩgetha ndũgamane nake nĩ tondũ kĩarĩ kĩambĩrĩria kĩerũ gĩa ciana cia Isiraeli anine Goliath ũrĩa warumaga rĩtwa rĩa Ngai wa Isiraeli na nĩgetha amehe kĩambĩrĩria kĩerũ. And it happened. Daudi okire na hinya akĩaga kwĩira tondũ nĩ arĩ na ũira atĩ kũrĩa gĩthaka-inĩ Ngai nĩokire na akĩhe hinya mwerũ ngĩrũa na mũrũthi ngĩrũa na nduba na ngĩcinina. Koguo rĩrĩa okire kũrũgamana na Goliath nĩ arĩ na ũira atĩrĩrĩ Ngai nĩekĩranaga hinya wa kũnina thũ citũ, Ngai nĩekĩranaga hinya wa kũnina thũ citũ. Koguo Daudi hĩndĩ ĩrĩa arũgamire mbere ya thũ yake amĩgethanire na hinya wa rĩtwa rĩa Ngai na akĩmĩra we thũ ĩno mũthenya wa ũmũthĩ nyama ciaku cikũrĩo nĩ nyoni cia rĩera-inĩ. And that's what happened. May God give us a new season. He hinya mwerũ Jehova nĩgetha ndũrie thũ ciakwa, he hinya mwerũ nĩgetha hote kũrũgama, he hinya mwerũ nĩgetha hote gũthiĩ na mbere, ndingĩhota ndĩ wika, ndingĩhota ndĩ wika. He hinya, he hinya, he hinya, he hinya mwerũ, he thayũ wa ngoro, he thayũ wa ngoro, thayũ wa meciria nĩgetha hote gũtooria, nĩgetha hote gũtooria, hote gũtooria thũ ciakwa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Daudi ndangĩahotire, ĩra Ngai he hinya mwerũ Ngai we wanjĩtire, we wanyũmbire na mũhiano waku, he hinya mwerũ wa gũtooria Mũfilisti ũyũ, he hinya mwerũ wa gũtooria nduba ici cirũgamanĩte na niĩ, he hinya mwerũ wa gũtooria Goliath aya marũgamanĩte na kĩoneki gĩkĩ. Tũhe hinya mwerũ Ngai wa gũtooria thũ ici irũgamanĩte na kĩgongona gĩkĩ. Tũhe hinya mwerũ he wa kibishopu, hinya mwerũ Mwathani wa kũng'ethanĩra na thũ ici cigethanĩte na kĩgongona gĩkĩ. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Tũhe hinya mwerũ, tũhe hinya mwerũ Ngai, tũhe hinya mwerũ. Wewe Ngai mũhotani, wewe Ngai we hinya, wewe Ngai unangaga, unangana Mwathani, unanga thũ ciothe cia kĩgongona gĩkĩ Ngai. Reke ciconoke, reke iconoke rĩa mĩrango-inĩ, reke iconokera Mwathani ũkũĩhutanĩte-inĩ. In the mighty name of Jesus. Weheaga andũ hinya, ũkĩhe Daudi hinya wa kunanga Mwathani na wa kũũraga nduba ũcinĩrwo ũmũthĩ. He ndungata ciaku hinya, mahe hinya mwerũ Jehova, mahe hinya mwerũ, mahe thayũ mwerũ, mahe hinya mwerũ, mahe thayũ mwerũ wa kũnina. In the mighty name of Jesus. Thĩinĩ wa bamĩrĩ ici Ngai icirorete gũthira, he atumia ya hinya mwerũ, he mũthuri ũyũ hinya mwerũ nĩgetha hote kũrũgama na bamĩrĩ yake ĩrũgame. Ciana ici Mwathani, ici no ũtũrĩrĩire, ici ikoretwo ikĩgĩa aciari ao depression. Ciana ici Jehova ikoretwo igĩkoma aciari ao magĩe na depression. Oka Mwathani ũmarũgamie, ũkarũgamie Jehova, ũkarũgamie Mwathani. He athuri aya hinya mwerũ, he atumia aya hinya mwerũ, he anake na airĩtu hinya
mwero Jehova intabakere bakanda reposhe tereba dadabasia rikata riba debosentaya interekete reba dadabasia in the mighty name of Jesus. Kahoya hinya mwero Jehova hoya hinya mwero mwatani takanino wa priesthood Jehova kahoya hinya mwero leto hoya hinya mwero in the mighty name of Jesus. Oh hallelujah. Yes Lord. Yes Lord. Aya mokoma kuna iguru. Ina mikono yako juu. Mwathani netwakarege kigogona inege kigai kigogona giki mwathani netwakarege tokiuga we nowe Ngai witũ tokiuga we niwe hinya witũ tokiuga we niwe thayũ witũ tokiuga we niwe hotani witũ netwauga we Ngai mũnene Ngai ũrĩa unangaga Ngai ũrĩa ũninaga Ngai ũrĩa wĩkĩranaga hinya netwagũthathaiya netwakũnenehia netwagũkumia netwauga we hinya witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rũciinĩ rũrũ Mwathani tũrũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ twagũthathaiya na twakũnenehia mawĩko marĩa wĩkĩire kĩgongona gĩkĩ nĩ mawĩko manene Mwathani watwĩra tũriganĩrwo nĩ maũndũ macio maratũkĩrĩte hinya maũndũ macio maratũnyitĩte maũndũ macio marendaga gũtũnina maũndũ macio maratuohetie maũndũ macio Mwathani mangĩratũninire na tũriganĩre Mwathani nĩũhonoketie mĩtũrĩre-inĩ itũ tũnua-inĩ twa mĩrũthi tũnua-inĩ twa thũ citũ twagũtĩa netwakũnenehia netwauga we Ngai witũ netwauga we thayũ witũ netwauga we mũnene na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Watwĩra atĩrĩrĩ Ngai atĩ nĩ ũratũhe kĩambĩrĩria kĩerũ watwĩra nĩ ũratũhe kĩambĩrĩria kĩerũ watwĩra nĩ ũratũtuthũrĩra ndima kũrĩa gũtarĩ Mwathani ona kũrĩa gũtarĩ kuoneka maaĩ we nĩwe ũrekĩra maaĩ netwagũtĩa nĩ tondũ wa waki Bishop. Yes Lord. Mwathani ndungata yaku wamwĩtire hena gĩtũmi wamwĩtire hena gĩtũmi twamũrehe mbere-inĩ yaku Ngai na nĩ twamũhoera hinya mwerũ twamũhoera thayũ wa meciria twamũhoera ũgima wa mwĩrĩ twamũhoera wendo waku na wĩhokeku waku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twamũhoera new grace twamũhoera new anointing twamũhoera new revelation thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa meciria make mwĩkĩre hinya mwerũ Ngai ũguo nĩguo twahoera our general overseer rũciinĩ rwa ũmũthĩ rathima ndungata yaku mwaroherie hinya Mwathani mũhe ũũgĩ wa gũtongoria ndungata ici ciaku Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoera awakranji othe Ngai kuma ũrĩa mũnene nginya ũrĩa mũnini nĩtwahoya marathime nĩtwahoya meke wega nĩtwahoya matongorie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani kanitha witũ twauneana moko-inĩ maku rathima shirika yothe Mwathani meke wega Jehova ayohete gĩtũmi Ngai moke nyũmba-inĩ yaku rũciinĩ monekanire nĩ tondũ we wĩ mwega mahumbĩriri tondũ wĩ mwega thiĩ na mbere na kũmararamĩria mĩhaka yao no rathime mawĩra mao Ngai rathima magũrũ mao Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai mwega amũkĩra ngumo na amũkĩra ũgooci gũtirĩ Ngai ũhana tawe gũtirĩ Ngai mũnene tawe nĩtwakũnenehia nĩtwakũnenehia nĩtwagũthathaiya nĩtwagũthathaiya nĩwega Jesũ nĩwega Mwathani gũtirĩ Ngai ũhana tawe. Receive for the glory receive for the honor receive for the adoration in the mighty name of Jesus. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani we don't want to be ignorant of anything na nĩtuoya hinya na wathani ũrĩa kiugo gĩaku gĩtwĩrĩte na nĩtwakirie mĩgambo yothe ya ngoma nĩtwakirie hinya wothe wa shaitani nĩtwaũnyita mateka in the mighty name of Jesus. Therefore you are a liar. Twenda hinya igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ twenda hinya igũrũ rĩa service itũ ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ thamaka Jesũ thamaka Mwathani thakame ya Jesũ therera kũndũ gũkũ hinya wa Jesũ thamaka rĩĩtwa rĩaku Mwathani nĩ rĩthamake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩtwagũtĩa na twakwambararia na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩguo twahoya
na twacokia ngatho. Pigia Yesu makofi mazuri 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 mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri ya juu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Tuhurire Mwathani, roho mikono yako juu, pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi. Amen, amen. Nitwarike ihinda riu ria guthathaiya. Riu turathi kuingira ihinda ria kugoca Mwathani. Ni mwihariirie kugoca Mwathani? Mko tayari kumsifu Bwana? Ndukigeithie ucio muriganitie, mkaribishe katika nyumba ya Bwana siku ya leo. No mwire na ihinda ria kugoca Ngai. Ni atwikeire maundu manene muthenya wa Sunday. Ni atuhotaneire agituma tugie na igongona riega ria Archbishop, na koguo ni twina gitumi o giothe gia kumugoca na kumwira ni wega. Bwana asifiwe. Twirwo turiganirwo ni maundu ma tene, twirwo turiganirwo ni mau mahituku, na ngwenda ukigoca Ngai ugoce ta mundu uriganirwo ni mau makoretwo magiguthinia, mau urona ta matarekika, mau urona makurituheire muno. Ugoce Ngai ta mundu uriganirwo, ni tondu Ngai ni areka undu mweru, ni tondu Ngai ni arathi gukuhotanira. Hallelujah. Let us celebrate Jesus once more. Hallelujah, hallelujah. Piga makofi, shangwe, vigeregere kwa Yesu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Asante. Bwana asifiwe. Amen. Kanitha witũ Mwathani arogocwo. Amen. Rĩrĩa tũrĩ akenu tugaga amen inene kanitha. Kanitha witũ Bwana asifiwe. Amen. Amen. Admini aranjĩra harĩa na araningĩrĩria harĩa atĩ mbere ya tũingĩrĩte kĩgoco-inĩ twambe tũcokerie atĩ Ngai ngatho tondũ nĩ twahoire Ngai tũgĩe na igongona rĩega na rĩkĩagĩrĩra, na tũkĩhoya Mwathani atwĩtĩkĩrie tũgĩe na Archbishop kanitha-inĩ ũyũ, na rĩu nĩ tũgĩte. Ũguo nĩ ũkĩahoya guoko na igũrũ wega ũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega. Na rĩu nĩ wega tũcokerie Mwathani ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Nũĩ gũcokia ngatho nĩ pati ĩmwe ya kũgoca Ngai. Kwĩra Ngai nĩ wĩkĩte wega, ĩyo nĩ pati ĩmwe ya kũmwambararia na kũmũtũgĩria mũno. Mwathani arogocwo. Amen. Angĩkorwo merirĩria ma ngoro yaku Ngai nĩ amahingirie mũthenya wa Sunday, nĩ ngwenda woe guoko gwaku na igũrũ utumũre kanua gaku wambĩrĩrie kwĩra Mwathani nĩ wega nĩ tondũ nĩ waheire Archbishop. We ambĩrĩrie kwambararia Mwathani, ambĩrĩrie gũtũgĩria Mwathani, ambĩrĩrie kwĩra Ngai ti therũ nĩ agĩrĩire, na kuona nĩ akwambatĩrĩirie mũthĩnjĩri Ngai akĩmũhe ngathĩ ĩngĩ, nawe ndagagũtige ũguo atige nĩ akwambatĩria ngathĩ ĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesũ. O ũguo arambatirie mũthĩnjĩri Ngai akĩmũhe ngathĩ ĩngĩ, ũguo nĩguo arabatara kwambararia wĩra waku, ũguo nĩguo arabatara ambararie mũciĩ waku, ũguo nĩguo arabatara akwambararie harĩa ũkoragwo, ũguo nĩguo arabatara ambararie ũtungata waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na tondũ kwĩ maroho tũcemanagia namo twambata ngathĩ ĩyo ĩngĩ, maroho marĩa mothe mũthĩnjĩri Ngai Archbishop witũ angĩtũngana namo ngathĩ-inĩ ĩyo, Ngai witũ amũhũranĩre na amũgitĩre kũrĩ mo, nĩgetha ndakananane na ndagacokio nathĩ nĩ maroho ma mũthemba ũcio. Onawe tondũ Ngai nĩ akwambatĩria agũtwara level-inĩ ĩngĩ, maroho marĩa ũgũcemania namo level-inĩ ĩyo, Jehova Ngai ũrĩa ũgitanagĩra akũgitĩre kũrĩ mo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũguo nĩ wega Mwathani nĩ twagũtĩĩa, nĩ wega Jehova nĩ twakwambararia, nĩ wega mũthamaki mũnene nĩ twagatha rĩtwa rĩaku. Ti therũ nĩ wĩkĩte kanitha ũyũ wega, ti therũ nĩ ũtwĩkĩte wega, nĩ wĩkĩte athuri a kanitha ũyũ wega, ũgeka atumia a kanitha ũyũ wega, ũgeka anake na airĩtu a kanitha ũyũ wega, ona ũgeka ciana cia kanitha ũyũ wega, kuona nĩ ũrambatĩrĩrie mũthĩnjĩri Ngai, ũramũtwara level-inĩ ĩngĩ Mwathani, rĩrĩa araiguĩte ta akinyĩte mũico, rĩrĩa araiguĩte ta egũtiganĩria, Jehova ũroka ũramwarahũra na hinya mwerũ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo tondũ nĩ ũtũkenetie mũno Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra
tondu ni ukenetie ngoro citu. Niwe turatia rucini ruru, niwe turambararia rucini ruru. Ni twaiga ni wagiriire Jehova, ni twaiga ni thengio muno Mwathani. Wewe Ngai wi hinya muingi, wewe Ngai wikaga magegania, wewe Ngai wi utugi munene. Aria makwihokaga na magucuthagiriria titherũ ũkaga rĩrĩa makinya mũico, rĩrĩa tũrakinyĩte mũico wa meciria, rĩrĩa tũrarigĩtwo gũgũikara atĩa na gũgũthiĩ atĩa. Ũrokire ũronania hinya waku, rĩtwa rĩaku Jehova rĩrotĩo. Nĩ twaiga nĩ wagĩrĩire mũno. Thengio nĩ tondũ wa igongona rĩa Sunday ĩrĩa tũrarĩ nayo mũthamaki mũnene. Tuonire ũhotani mũnene na tũkĩona ũtugi waku Mwathani. Arĩa metereire tũconoke, arĩa metereire tũthinĩkane, awa mũthingu ndwetĩkĩririe maitho mao mone ũguo, ĩndĩ nĩo maconokire na makiuga ti-itherũ priesthood no ĩrũgamĩte, makiuga ti-itherũ priesthood kwĩna Ngai mũnene. Jehova nĩ twagoca rĩtwa rĩaku, Jehova nĩ twakwambararia mũno. O ũguo Jehova ũratwĩkĩire Sunday, nĩ tũragwĩtĩkia Ngai mũnene atĩ no ũgũtũhe hinya wa gũthiĩ mbere, no ũgũtũhe hinya wa gũtuĩkania, no ũgũtũhe hinya wa gũtũrũĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ithuĩ tũtikahotwo na tũtikorwo nĩ hinya, tondũ ũrĩa tumĩte thutha nĩ njamba ĩ ũrũme. We njamba ĩ ũrũme, we njamba ĩ ũrũme, nĩ twakũrũmĩrĩra we, nĩ twakũrũmĩrĩra ũtũteithie, nĩ twakũrũmĩrĩra ũtũhotanĩre, nĩ twakũrũmĩrĩra ũtũnyitĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Gakuona nĩ tũkenete Mwathani, nĩ twakũhũrĩra rũhĩ ngoro citũ cingenu, nĩ twakugĩrĩria ngoro citũ cingenu thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu. Ũkogĩtũrathime no twĩke wega, no tũhe hinya wa gũthiĩ na mbere rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo twakũhoya na twagũcokeria ngatho. Amen, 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 amen. Mũndũ ũcio mũriganĩtie nake rĩu mũgeithie wega na ndũkarege kũmũgeithia nĩgetha maroho matonyanwo. Mwĩre nĩ tũiguithanie ngoro we, mwĩre nĩ tũiguithanie ngoro, mwĩre tu tũiguithanie ngoro. Bwana asifiwe. Haya, one kwanza kwĩna angĩ maratambia nginya makageithia mũndũ ũcio ũngĩ, kwĩna angĩ maratambia ũkageithia ũcio ũngĩ, mũgakenanĩra, mũkonania ũrũmwe, mũkonania wendani. Asante sana. Thank you. Nĩndĩrona kũrĩ na andũ marathiĩ na mbere na kũingĩra, na reke ndĩmwĩre ma tũtanathiĩ kũingĩra kĩgoco-inĩ. Niĩ nĩndamenyire Sunday, mũthikĩrĩirie, nĩndamenyire Sunday nĩ kũrega tũregaga gũka kanitha tene, na nĩ gũtambũra tũtatambũraga, tondũ thaa ĩmwe gũkũ kwarĩ kũihũru na andũ aingĩ nĩ arĩa marĩ a kanitha ũyũ. Ngwĩciria Sunday mũndũ ũrĩa wa kanitha wacereirwo akinyire thaa 3, ĩra mũndũ ũcio ũngĩ ũngĩenda no ũcenjie we. Mwĩre wega na ndũkamwĩtigĩre, mwĩre we ũngĩenda no ũcenjie. Tiguai andũ a Ngai. Tarĩu tarora haha, tarora haha. Ona ni rũkĩnjĩra ingĩenda no njenjie. Ni ona nithe ndiacererwo mũno. Aya, rora kaũndũ kangĩ, rora kaũndũ kangĩ. Sunday nĩ kĩĩ kĩarĩagwo? Tũcokanĩrie. Sunday nĩ kĩĩ kĩarĩagwo? Ona tugo twahũtire mũno. Tondũ twaimire gũkũ thaa ĩmwe na twaingĩrĩte thaa ĩmwe na gũtirĩ wathiaga, ũguo nĩ kũrega tũregaga. Niĩ nyambĩrĩirie rĩ, hamwe nawe rĩ, nĩ tũcenjiei mũtugo. Tũiguithaniei, nĩ tũcenjiei. Bwana asifiwe. Tondũ tũtiokĩte atĩ nĩgetha tuonie andũ, tiguo tuokaga kanitha witũ tũroka na tũroka igongona-inĩ rĩa Archbishop. Githĩ tiguo rĩu na ithuĩ nĩ tondũ wa Jehova ũrĩa ũtũheaga hinya, ũrĩa ũtũmaga tuone wega wiki ng'ima,
Rekei tukage tene. Na niĩ kwambĩrĩria Sunday. Ti nĩ sawa, gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo nĩ sawa. Na niĩ kwambĩrĩria Sunday. Nĩ ndĩceragĩrwo mũno, tondũ niĩ nĩngĩ ndĩrakiuma o haraihu. Ngakinya thaa ĩmwe. Ndũkĩũria ũcio ũngĩ ũrĩkinyaga thaa cigana mwĩna na ndũkahenie wa Kamau. Akwĩra cigana. Angĩ matirorania, angĩ marona ta mũigue ta igue mũhũgũi ũrĩa. Akwĩra thaa cigana. Atwaiga cigana. Ithatũ bado nĩ ũrora. We ĩmwe nake o ithatũ. Arĩkoragwo hurũkĩte mathaa merĩ. Rekei tũgerie na tũgerie na kĩo. Tũgakinya kwa Ngai tene. Tondũ twakinya tene tũrĩkoraga maũndũ maitũ namo Mwathani. Nake arokaga tene. Ĩtiguoi andũ aitũ. Ngai akarokaga tene maũndũ maitũ. Na ithuĩ gwake tũkarokaga kĩ? Tũkarokaga tene. Rĩu tũrenda kũina. Na twenda gũtongorio kĩgoco haha. Nĩ mũkũina. Nĩ mũkũinĩra Ngai. Eku. Othire ku. Nĩ mũkũinĩra Ngai. Sunday gũtiaringanagĩrĩrio. Sunday nginya nĩ rwĩmbo ndarenga rwĩmbo ngona ithithi cia thita. Ũmũthĩ nĩ kũmũria ndĩramũria. Nĩ mũkũinĩra Ngai. Twende kazi, twende kazi. Asante. Thank you. Tuhurire Pastor Mufia Rohero wega. Amen. Asante sana. Shangilia Yesu, piga makofi mengine. Hallelujah.
shaida rĩrĩa mũrema ĩthĩ matana ĩtigane we tũgĩrĩke tũkĩrĩa ũtũgĩtanagia na ũithe wa maroho ĩtigane we tũgĩrĩke tũkĩrĩa ũtũgĩtanagia na ũithe wa maroho nĩgũkena na kũgoca shaida rĩrĩa mũrema ĩthĩ matana nĩgũkena na kũgoca shaida rĩrĩa mũrema ĩthĩ matana atigane we tũgĩrĩke tũkĩrĩa ũtũgĩtanagia na ũithe wa maroho atigane we tũgĩrĩke tũkĩrĩa ũtũgĩtanagia na ũithe wa maroho nĩgũkena na kũgoca shaida rĩrĩa mũrema ĩthĩ matana ni Ngai wakwa Ngai wakwa wa magegania ni Ngai wakwa Ngai wakwa wa magegania wa banario wa magegania ni wa banario wa magegania we monene we wa magegania ni we monene we wa magegania horera mwathani roho ũguo we gania twagotea we wa magegania Ngai twagotea we wa magegania weke oti we wa magegania Ngai weke oti we wa magegania ndeinagera Ngai wakwa ũcio wiki niĩ matukũ makwa mothe kwambararia Ngai wakwa ũcio wiki niĩ matukũ makwa tuine haleluya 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 niĩ matukũ makwa mothe Papa nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire Papa nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire Papa nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire Papa nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire akwanĩrĩra tuga na mũgambo tene wega ekwanĩrĩra tuga na mũgambo tene wega horera mwathani roho atũgwĩtaga twethe nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga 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 akwanĩrĩra tuge na mũgambo tene wega akwanĩrĩra tuge na mũgambo tene wega ũhoro muoyo ndithaganagia mũnjeteri muoyo nĩaigire ũthero muoyo ngetendaga conorithio ni nĩaigire ũthero muoyo ngetendaga conorithio na niĩ ngakena tiaida muona Jesu wasoro ni nada menya kona soda makiritone wakinya ni nada menya kona soda makiritone wakinya roga ni tidero ne derire
Aretie moyo Aretare inya Nani Jesu agwete Yoko saitani deota Nina moha Nani Jesu agwete Yoko saitani deota Kakena tiaida muona Jesu Dadai wasolo uwa Dada menya kona toda Makiwi tolewa kinya Nina da menya kona toda Makiwi tolewa kinya Nina ine waitona nage toba Yako Shiro kone deru Na roero moyo Roana tarege shishio Nina na roero moyo Roana tarege shishio Nika kena tiaida muona Jesu Adai wasoro wauo Nina menya kona toda Makiri tolewa kinya Nina menya kona toda Makiri tolewa kinya Nina mona toda Nare age Joe tamboe Kedo kera kegoro Adika motiga kinaga Edena mona toda Nare age Nenya kene joe tamboe Nenya hete kedo kera kegoro Adika motiga kinaga imade Nenya hete kedo kera kegoro Nenya kene kera aina zakayo Akwahero meya nekedo kiega Akore dhafu na kore fedha Henene dato ine tetiete Ire tera ya moyo Nakero kemore kiega Adika motiga kinyago imade Ane hete kedo kenga kegoro Ena kione kere aire zakayo Ekwahero meya nekedo kiega Akore dhafu na kore fedha Are umenyete otazakayo Kedo kenga gwesi Anore wena kyo ena monyaka Etodone igeiro igai Ane ete kedo kenga kegoro Nena kione kere aire zakayo Akwahero meya nekedo kiega Akore dhafu na kore fedha Ronga na mwathani we Are umwathani negomenyete Gabia neozabetie Agetege mato oigwe mahoya Emarego ya reudegelo Ane ahete kedo kenga kegoro Nakione kere aire zakayo Akwahero meya nekedo kiega Akore dhafu na kore fedha Ahete kedo kenga kegoro Nakione kere aire zakayo Akwahero meya nekedo kiega Akore dhafu na kore fedha Haya shangilia Yesu we Horera mwathani rohero kubwa Egado insida situma Wakwa yodo washamanene Onige ile orotoro kumagio Edesha nenyodo wakaru waku Imano mokera shio Badasha Akumoni nine wakwane Kwane Awe mwega Yabara Ale wombo thenaro shio Vinane Adre nodo nige kiwa Ekwane Tesemane nyokarika Esiona Kazurio kama onokia Atumi Yana kena ile tu
Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Amen. Anetuthiete wega muno ithe tiguo. Iguru riri tuonaga na thĩ ciothe nĩ igathira, thĩ njerũ na igũrũ rĩerũ nĩ iharĩrĩirio nĩ Ngai. Ndonire Jerusalemu ĩikũrũka ta mũhiki, ageneire mũthuriwe arĩ na ũkeni mũnene. Ndaiguire nderwo nyandĩke Maũndũ marĩa ndonire, tondũ nĩ makwĩhokeka na nĩ magakinyanĩra. Ndonire Jerusalemu Gĩikũrũka ta mũhiki, ageneire mũthuriwe arĩ na ũkeni mũnene. kũu gũtirĩ hekarũ ta iria ciakagwo gũkũ thĩ, tondũ Mwathani we mwene nĩwe hekarũ ya igũrũ. ndonire Jerusalemu Gĩikũrũka ta mũhiki, ageneire mũthuriwe arĩ na ũkeni mũnene. hĩndĩ ĩrĩa mwacemanirie na Musa kĩrĩma igũrũ, nĩakũririe rĩĩtwa rĩaku nĩgetha mũmenye wega, wamwĩrire nĩwe ndũire ũgũtũũra ta ũrĩa ũtũũraga, thĩ na igũrũ nĩ igathira, ciũmbe ciothe ikweherere, we ũtũire ta ũrĩa ũtũũraga, ũtũũre tene na nawe ũtũire ta ũrĩa ũtũũraga, ũrĩria kĩrĩgĩrĩro, we ũtũire ta ũrĩa ũtũũraga, reke ngatũũrania nawe. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Asante. No twambe tuikare thĩ ndagĩka ĩmwe, tondũ nĩ ihinda rĩa kũheana indo citũ kwa Ngai. One ũguo na Sunday nĩ mwekire wega mũno, tondũ twaiga nĩ ihinda rĩa kũheana. Makanitha marĩa mangĩ mothe me gũkũ monire mwahũra hĩ makĩrigwo ta gũkũ gũthiaga atĩa. Aya makenaga ũguo hĩndĩ ya kũheana. Nĩ mwekire wega mũno Sunday, mwĩhũrĩre ikarũhĩ kega nĩ ũguo mwekire. Asante. Rĩu akĩrĩ ihinda rĩa kũheana, na tũkwambĩrĩria na mĩhothi itũ, mĩhothi ya kwĩyendera. Tũgũthiĩ ihenya nĩgetha tũkona ihinda rĩega rĩa kũigua kiugo kĩa Ngai. Nĩ habangwo wega nĩgetha ha ũhoro wa kũheana tũtitindaga tũgĩthoma kamũhari. Twerirwo ngoro yaku ũrĩa yendete na ũrĩa cirire gwĩka kwa Ngai, ũguo noguo ĩrĩkaga. Kĩrĩa niĩ ngũkwĩra nĩ atĩ waheana indo ciaku kana waruta na thimũ, tondũ ũcio nĩguo mũtugo witũ na nĩ wega tũkawĩkaga na tũkaũmenyagĩrĩra mũno, nĩ gũkinya kĩgongona-inĩ, tondũ ũguo nĩguo gũbatiĩ mũno. Nyita mũhothi waku, nyita mũhothi waku, nyita mũhothi waku, nyita mũhothi waku, ũnyite. Mũtungatĩri Ndabaci ũkohoere mũhothi ũcio nĩgetha hagĩre, tondũ wahoya no kũrehwo cikũrehwo. Nyita mũhothi waku nĩgetha tũhoe. Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, twagũkumia na twakwambararia rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Ndungata ciaku moko-inĩ mao nĩ cinyitĩte mĩrutĩ ya kwĩyendera
ikaruta maruta maria umahete kirio marathimete na magacokia na ngatho tondu nawe umahete na ngatho. Ndahoya wega waku umakinyire ithe witu, umeke wega ona ningi umarithie magioka kuruta ithe witu kiria mekwenda gukumirwo ithe witu makumire tondu mokete na ngatho ithe witu. Marathime no maririkane aria matari ithe witu na umaririkane Murungu uri tha. Umahe ciao cia gucokia gwaku cia gwiteithia ona ciao cia gwikenia thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya twacokia ngatho. Amina. Amen. Mwena ũyũ na mwena ũrĩa naguo ihenya utengerete to ni ukunyitite muhothi ona waruta na thimu wetigire no wakinya kigongona-inĩ nigetha twike undu ucio wawika kuma ngoro yaku thiini. Jehova ni uri hinya ni otaga more watemire njĩra iria-inĩ itune arĩa makwĩhokete ndũrĩ wamaconora ũmaikagĩria mabataro mao. Jehova ni uri hinya ni otaga more watemire njĩra iria-inĩ itune arĩa makwĩhokete ndũrĩ wamaconora ũmaikagĩria mabataro mao. Wĩ makĩria marĩa nĩngĩtarĩ, wĩ makĩria we Ngai, wĩ makĩria marĩa nĩngĩtarĩ, wĩ makĩria we Ngai, wĩ makĩria marĩa nĩngĩtarĩ, wĩ makĩria marĩa nĩngĩtarĩ, wĩ makĩria Ngai, wĩ makĩria marĩa nĩngĩtarĩria. Danieli wamwigwithanire na Merodi arĩa ngeno matiaire nĩ mwaki. Mĩthiĩre ya mũndũ ĩngĩgũkenia Ngai ũmwĩiguithanagia nginya na thũ ciake. Danieli wamwigwithanire na Merodi arĩa ngeno matiaire nĩ mwaki. Wĩ makĩria marĩa nĩngĩtarĩ, wĩ makĩria we Ngai, wĩ makĩria marĩa nĩngĩtarĩ, wĩ makĩria we Ngai, wĩ makĩria marĩa nĩngĩtarĩ, wĩ makĩria marĩa nĩngĩtarĩ, wĩ makĩria we, wĩ makĩria marĩa nĩngĩtarĩria. Andũ marari na gũkũ nja kau nĩ ngũriganĩirwo na nĩwega ndĩkauge. Hena kaũndũ ga bata mũno karario mũno na gũkũ nja
ati Gideons akanitha uyu makiria muno elders ira maikaraga haha ugu ati hindi ria monire Bishop Ben oka na kirindi kiingi na andu aingi ati mokirire magietha itena kuria thutha wa makiehera makiheagenia acio iti kaundu kau ni gatambite na ngumo nene na kanitha ukonania wina athuri menyihagia muno rekei tuhurire athuri a kanitha uruhiru wega tondu njiritwo ni andu makiria ma 10 makwirite undu uguo ni kaundu monire na makiona ni mbica njaga na matiari guku monagira online githĩ tiguoi athuri a kanitha uyu marotura muno ndiroiga atiriri athuri a kanitha uyu marotura muno amen amen wina bahasha yaku ya tithe na thanksgiving like ciukanire hamwe tondu kwagiriire muno ugokorwo ni kuete bahasha yaku ya tithe na ya thanksgiving like ciukanire hamwe nigetha hakorwo hehega tugatengatengera hanini tondu ni woire tene tugatengatengera hanini na watigwo hau thutha watigwo hau ukera mwathani sande ndikenda gutigwo ona njikira mwathani ndikenda gutigwo gitiini ndikenda mwire ni aiguaga ngai ni aiguaga mwire naya maroka ukamarathimithia wina ngoro theru ngoro ina ku thiini ukaiga mwathani rathima aria ni undu wa gwitikira kwihokeka amwe marehe cunje cia 10 amwe makarehe ngatho ciao uguo kiundu kiu nangi mbego makienda gwikirwo kaundu na kou mbere ukeraga mwathani ni undu wa andu aria maumira ukeraga mwathani o kaundu ni undu wao tondu nawe hindi iria warugama haha angi maikarite thi ni matigagwo makigweta kaundu ni undu waku uguo ngoro yaku onayo ni ikoragwo igithaithanira andu acio na ukera mwathani kaundu ni undu wao thiini wa ritwa ria Jesu ngwenda gwita Pastor Getita nigetha okay amukire icunje ici thiini wa ritwa ria Jesu karibu sana mwathani howe ngai wa mana wa thayo kigunya-ini giku baba ni twetana iguru twitikwo niwe kigongona githeru baba witũ ici ni ndungata ciaku baba witũ cioka kuhingia kirikaniro kiria murikanire hamwe na Mũrungu mwega amwe ni mokite muthamaki mwega na icunje cia 10 gatagata-ini kairia baba witũ marathimite nacio cirathime muthamaki mwega okucema kigongona kiama ucokie kindu na kingi angi muthamaki mwega ni moka gucokia ngatho ni tondu ni murite kiriko na kigongona mario mekiire muthamaki nikio moka gucokia ngatho ngai witũ marathime monekanire icunje ciri ndacinyitithania hamwe baba ndaciruta ta igongona riaku kigongona githeru baba witũ reke citararike mutarariko mwega muthamaki mwega utuke wa gukinyira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kuhoya na gucokia ngatho semeni amen wekeni nigoka njokete gwaku ndina ngatho ndonyeire hingo ciaku na gikeno ni ondoreire ibata riakwa Ngai mathaithana makuoka marũmbũiya nigoka njokete gwaku ndina ngatho ndonyeire hingo ciaku na gĩkeno nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai mathaithana makuoka marũmbũiya nĩ ũnjĩkĩte wega nĩ mũkenu kumana gacira gũcokerera nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai kumana gacira gũcokerera rwĩmbo rũu tũbatiĩ kũina tũrĩ othe tondũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ bata kandangathe kaũndũ kamwe muthenya wa Sunday niguo muthenya wa partners na thutha ũcio nĩ gwakorwo na mũcemanio wa partners ũguo nĩguo nderwo njuge na ũmũthĩ Sunday kwĩna mũcemanio wa youth ũguo twarĩkia kanitha ayuthi othe matigathiĩ tondũ kwĩna mũcemanio wao rĩu rũgamai na igũrũ nĩgetha twĩnithie rwĩmbo rũu
Rugama ina iguru tuinithio rwimbo ruu na kurugama muriaga mahatha maingi makurugama Ngai ni nginya makaga aiko muno ni ndeka thate kurugama ndiciragia gukoma ciare ndi uikaraga piu aka tuinithio rwimbo ruu nigetha tucoke tutoroge kiro kiu kingi hata unaweza ongeza hata ingine. Haleluya. Weka mikono namna hii kila mtu. Nego kajokete gwaku ndina gatho kuna gĩkeno nĩ ũndũrĩre ibatara kwa Ngai mathaithana makuoka marũmbũiya nĩ gũkanjũkĩte gwaku ndĩna ngatho ndonyeire hingo ciaku na gĩkeno nĩ ũndũrĩre ibatara kwa Ngai. Weka mikono namna hii. Ndio jikete wega demokenue kumana gacira gocokerera Ngai ndio ndarĩire ibatara kwa Ngai kumana gacira gocokerera. Haya twende. Ndokete gwaku na maithori ndionaga harĩ mũndũ ũngĩndeithia mwĩhoko wakwa warĩ mũthia-inĩ ũkĩrũmbũyania na nĩũkĩndeithia rĩrĩa ndokete gwaku na maithori ũkĩndeithia mwĩhoko wakwa warĩ mũthia-inĩ ũkĩrũmbũyania na nĩũkĩndeithia nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu kumana gacira gũcokerera Ngai nĩũngarĩire ibatara kwa Ngai kumana gacira gũcokerera nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu kumana gacira gũcokerera nĩũngarĩire ibatara kwa Ngai kumana gacira gũcokerera. Haya, piga makofi namna kila mtu, makofi ya juu. Datoine tana waerikana oya nairomo nego gothaitha thũ ciakwa cianyona ecikajoria kayũrũkagĩra yeni datoine tana waerikana oya nairomo nego gothaitha thũ ciakwa cianyona ecikajoria kayũrũkagĩra nani ndikĩriganĩrwo gũcoka wadirikanaire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte ĩkĩo nĩndacoka kuga nĩ wega nani ndikĩriganĩrwo gũcoka wadirikanaire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte ĩkĩo nĩndacoka kuga nĩ wega ndikĩriganĩrwo gũcoka wadirikanaire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai
Bwana asifiwe sana. Nipe sauti. Mwathani arogocwo. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Thondekera mugambo ucio mwathani arogocwo. Amen. Muriega. Onako kwina change of weather muriega. Onako kirugari kiria kianjagia kugonia andu ni kianjitie gutonya muriega. We wakinya kanitha Sunday umuthi wi mundu wa mwanya. Ukira ucio kimuriganetio mwire karibu sana katika ibada. Ni mugeithie wega ukenete geithia mundu geithia mundu. Geithia mundu. Andu matingihutithio uria mahutithirio Sunday na moke Sunday no. We wi wa mwanya geithia mundu geithia mundu. Na wehere hau uri geithia kinya cio me hau thutha. No mwiragerie gusimaira. Geithi ni geithi cia thayo cia thayo cia thayo. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Amukirai geithi cia our Archbishop. Eta botige. Andu maroragia twatigwo atia. Twatigwo nao. Kanitha kau nige guthira. Muthuri ucio ni athinikana. Nako kanitha ni kaharagana. Bere iko sawa. Bwana asifiwe sana. Ndo ginya ngireherire revo eyo. Ndagitagwo bishop ta ithui. Na no ginya ngineana mitoko ya wira. Tondu we no ginya atuike ceremonial. Senior. Our Archbishop. Now next year, people will witness a very big event. Etariono of Kenya. Our Archbishop. Ludu kiro sio katira harangana. Ugore siragia. No ugore siragia. Ino ina maeni. Oya imoko manyu na iguru tuhorere our Archbishop rohero wega. Reke inde mwire guku jana guku riera-ini orona hakiri-ini ciaku we andu mareyuragia kurathi atia kurathi uguo orona nona uguo orona niguo kurathi. We have our Archbishop. We have our Archbishop. Na tugitigana nake hwai waira aranjeria ndemugeithie amukirai ngeithi cia muthuri ucio. We have our bishop. Those you go to the message Egoro. That we have our bishop. Jeffrey Mwagi Wajiro. Na ila tokiaria ndake na ajeria ndemugeithie muno. Amukira igeithi cia muthugabu witu. Nani dikire haha? Kijana fupi. Kijana fupi. Non around. Amukira igeithi cia muthe wa Kamau. Atete yale ndio atoiga. Kijana fupi non around. Tena kaide bwire. Turona haraya.
na tutanarĩkia na kĩũngano kĩrĩa tũkarĩkia na kĩo mwaka kĩwanja gĩa thikũ ithatũ nĩ tũkorwo twĩkangĩte tũmaũndũ tũingĩ haha ũũ na rĩu nĩ tũraingĩria phase ĩngĩ. We are taking off. Nĩ kũmbũka mwathani arogocwo ĩno ũcio ũngĩ nĩ gũthonga tunasonga and nobody can stop us. Ngai tiwa magegania atĩ kanitha wa priesthood wĩna archbishop yani kanitha gaka no gaciare archbishop kanitha gaka kenake ndukire ũcio ũngĩ ithuĩ tũtirĩ itherũ na tunasonga mwathani arogocwo reke nyambe atĩ nĩ gũciara mwathani wao aya matioe kũhotwo nĩ take mwathani witũ ithuĩ tũtioe kũhotwo nĩ take. Thengio mũno. He mũthuri wĩ harĩa thutha etagwo Sir Elliot. Ndĩmũĩ mũthuri ũyũ nĩ wa bata gũkũ. Ũngĩona mũndũ ũtarahũra rũhĩ nĩwe ũtũĩkire mũthuri ũyũ ekaga. Nĩ ũrutaga wĩra mwega mũthuri ũyũ. Orona wĩna mbara iria ciothe ũtũngagio nĩ ũtigagĩrĩra nĩ weka ũrĩa kwagĩrĩire. You know, I have come to realize this is a very great man. Thengia weakness cia mũndũ rora strength yake rĩrĩa areka maũndũ. Let us celebrate our admin. Not to mention this lady. Mũirĩtu ũyũ inyuĩ mũtiũĩ mũirĩtu ũyũ wĩra ũrĩa arutaga. All the pressure ya ofisi ya mũthikabu ona no akĩnore nĩmo mũ appreciate-aga ũrĩra imwe nĩ rũhĩ rwega. We acknowledge your work. Wewe mũndũ wa mwanya. Ndiũĩ ofisi ya mũthikabu ĩngĩikaraga atĩa. Our archbishop o mũndũ nĩ mũhe neema yake. Wewe mũrathime tũmũhũre rũhĩ rwega. Nĩ tũrĩ na our chair lady haha nake nĩ okire hĩndĩ ĩrĩa atumia mabataga alignment. Na nĩ mũtumia ũtathiaga na kũheo mũcene athiaga na ũrĩa araiguithĩka. Na nĩ mũndũ ona ũngĩmũrora ũguo nĩ ũrora no akũguthũkĩre na agwĩke ũru. No ndareka mũndũ ũru no gũbanga wĩra. Ũrĩra itia rĩndĩ witũ rũhĩ rwega. Nĩ njũĩ kwĩna athuri me absent na itũmi no athuri aya nĩ a bata. Na nĩ marũngĩte ndeto nyingĩ mũno. Mũthuri ũgĩtwo Richard ngwĩciria nginya mothoni marĩa mathiagwo gũkũ nĩwe ũthiaga kwaria. Athuri aya nĩ mahũre rũhĩ rwega. Ĩno praise team ya mwanya ĩtongoretio nĩ evangelist. Ithe andũ atia bata na ithe matithiĩte wega nĩ mahũre rũhĩ rwega. Ĩno clergy haha
na reke ndimwire reke itwitire ndungata ici citu na riria moka kumurutira magongona mukamukagira ni ndungata ciokire mwathani arogocwo urira ndungata ici ruhi rwega uria wikarite thi nguria uria urugamite ucio ikarite thi niki na ndanaheo rutha ati ni maguru ati gauti atumia magiriri gauti thiku ici nĩ maragia Bwana asiwe sana inyuothe muri andu abata mwihurire iruhi rwega wihurire ruhi rwega thengio nĩ kũrũgama na kĩgongona gĩkĩ Riu tuone turakigire na Archbishop. We have Mrs. Ak. We love you, mommy. Mutumia ile tu wa mwanya. Ungene mundu ukuhotana na njambeo. No nginya ukorwo wi muhake ni ihaka ria mwanya. Thengio ni guturoragira muthuri ucio. Tondu ko ni ithuĩ tunengerwo no atugie muno no we ni uria wikaga mwaikarania. We love you. Tumuhure ruhi rwega. Ndĩrenda gũthoma rĩandĩko rĩ haha rĩu tũiguithanie tondũ ndikuoya mahinda maingĩ no nĩ ngwaria ndagĩka nini mũno. Wamwire wikarite thi ndĩrenda tũthome thama ithano mũhari wa igĩrĩ na ũmũthĩ athomi ngwĩciria nĩ mathamire ũmũthĩ athomi ũmũthĩ nginya admin no athome haya kei tuthome. Nake Firauni akĩũria atĩrĩrĩ. Nake Firauni akĩũria akĩũria atĩrĩrĩ. Atĩa. Nake Jehova nũ ũcio ngwĩrwo kethime gavana. Nĩkĩ gĩtita pastor witũ ithuĩ magegania ndũĩ gĩtita nĩ bulldozer no gũthonga maandĩko nĩ tũmathome mena muoyo. Bwana asifiwe sana. Amen. Twambĩrĩrie. Nake Firauni akĩũria atĩrĩrĩ. Nake Jehova nũ. Can you imagine? Nake Jehova nũ. Na nĩ ngwenda ũnyite wega nĩ tondũ nĩ kũrĩ maroho maya marũgamaga marĩa maquestionaga ũhoro wa Ngai igũrũ rĩaku. Musa arera Firauni Ngai aroiga let my people go. Nake Firauni akarũgama kũrĩa Jehova nũ. Jehova nũ ũcio ngwĩrwo atĩ njigue mũgambo wake ndeke Aisiraeli mathiĩ. No ũcio. Nake ndĩmwĩre na hana very serious. Ndũĩ kĩrĩa gĩtũmaga ũhoe no ũkona macokio matirakinya.
ndege twaranĩrie haha nĩ kĩrĩa gĩtũmaga maũndũ maikare matarĩ marahinga no macokio nĩ monekanire nĩ tondũ he maroho marũgamaga kũria Jehova ũcio ugĩte nĩ ũgatonga no Jehova ũcio ugĩte nĩ ũgatherema kĩbiacara no maroho marĩa makaragia atĩ no ũcio nĩguo ndakia andũ mathiĩ abohore kandu ahia thina mbere Jehova ũcio ndimũĩ niĩ ona ningĩ ndingĩtĩkĩra Aisiraeli mathiĩ kiugo kĩu kĩna cama kĩna ũritũ Jehova ũcio ndimũĩ orona ndiũĩ ndeto ciake nĩguo atĩ ndĩmũigue njĩtĩkĩrie Isiraeli gũthiĩ niĩ ndahoya gĩthomo-inĩ gĩkĩ yes maroho mothe marũgamĩte reke tũiguithanie maroho mothe marũgamĩte nĩguo marĩa matũraga makararagia uge wa Ngai igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ ona kana me thĩinĩ wa andũ tondũ ndacokire kũrealize maroho makorwo thĩinĩ wa andũ nĩ kũrĩ andũ mahoyaga kinyume nawe getha wendi wa Ngai ndũkanahinge igũrũ rĩa mũtũrĩre waku nĩ twakire tũrũnũa tũu maandĩko mariga kanua karĩa gakahingũka nĩguo keyambararie kinyume na Ngai na kwenda gwake igũrũ ritũ nĩ tũgagatwĩra cira nĩguo twanyita meciria mothe yes twanyita tũnua tuothe tũrĩa tũkararagia uge wa Ngai igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ in the name of Jesus tũigane twamatwĩra cira hallelujah ihoya rĩrĩ ndũngĩtigĩra mũthikabu tu akũhoera tamba ikare thĩ te thengio nake Firaũni akĩũria atĩrĩ nake Jehova no this is a very stubborn spirit na rĩrĩa roho ũyũ wa kũng'ethera you will never become anything maũndũ marĩa warathĩirwo gũkĩrũga mwaka nginya rĩu ona kamwe gatikarahinga tondũ hena roho ũroria to Jehova ũcio no njĩtĩkĩrie we ũgĩe kĩu uge wa Ngai no ũhinge no nĩ kũrĩ roho ũkoragwo very stubborn no rũgamaga ngĩti-inĩ iga gũkũ gũtigatonya kĩu Jehova nĩigĩte no Jehova ũcio no roho ũyũ nĩ ũtonyaga nginya andũ fulani makahũthĩkaga gũkũrũgamagia ndũgatuĩka na nĩo marĩhagĩraga nyũngũ ya gũtigĩrĩra ndũgatuĩka kĩu na andũ acio reke ngwĩre matigwo kũraya mũndũ ũrĩa ũkũrĩaga nĩ mũndũ ũkũĩ wega mũndũ ũtakũĩ ndarĩ na bata nawe thũ yaku namba ĩmwe nĩ andũ acio nyũmba yanyu Mika 7 mũhari wa 10 na kĩndũ nĩguo ĩroiga thũ yaku namba ĩmwe nĩ acio wĩtaga nyũmba yanyu either gũciaranĩrwo either gwĩtanio na nĩo makararagia Jehova no atĩ nĩguo twĩtĩkĩrie mũthĩ atuĩke no nĩ ngwenda ngwĩre roho ũcio ndũikaraga mũno Ngai oka okire akĩnina nginya marigithathi macio momĩtie ngoro andũ a Ngai matigathiĩ Ngai arokũrũĩrĩra niĩ ndiĩ kũrĩa kũhutania no Ngai arokũrũĩrĩra maroho macio maikaraga mũrango-inĩ matigĩrĩre atĩ ndũgatuĩka Ngai arotonya kwao nĩguo ahutie harĩa heruo ona ithuĩ tuona mwao mwathani arogocwo amen Jehova no niĩ ndimũĩ maroho marĩa merigithagia magatũma in everything ndũrĩ hĩndĩ ũga succeed reke gũthomere mũhori wĩ haha Exodus
Genesis 47 verse 15. Ekira githogo King James. Jore ekira githogo King James. Jokina translation njega. Osoke gitita uthome na Gikuyu. Gwiciria Joro ni aigireire. Genesis 47 verse 15. Alright, haha. Ona na matari thukuru. We. Ino ni statement ina hinya muno. Ati when money failed in the land of Egypt. Do you know money can fail you? Money can fail. Even money can fail you. Money failed in the land of Egypt and in the land of Canaan. When money failed, you become a slave. Mundu wothe otari kindu giake no agatuika ngombo ya ucio wina kio. Ona iko ni mundu otari mwitikia nena indo icio na wewe mwitikia so long as ina cio na we nduri no ugatuika ngombo yake. Na nikio maandiko moigaga mundu uria muthingu atigaga utonga gwe ciana cia ciana ciake ni undu wake matikana tuike ngombo haria we watuikire ngombo. Mwathani arogocwo. Amen. Na ikoro ni ukoretwo gifiro ni kwina mukayo mwingi muno urathie na mbere wandu gukorwo matirona mbeca. A time comes when money fails. No gatuika no hado mbeca nducionaga na no urangengana. Ndahoera we uranjigua. Mbeca cia jego kuigua niguo. Na ikoro hena handu mugambo irakiretio itiga kuigua gecia njigo kuigua. Amen. Ndakwendithania na mbeca. Amen. Auga amen we. Amen. Ndakwendithania na mbeca. Money will not fail you. Oya mugoko gwaku kore wikire muto uge tiri money will not fail me. Money will not fail me. Maandiko mariga money answereth all. Mbeca ni aja ya mothe. Ugikiaga pesa ni wagaacha. Bwana asifiwe sana. Niye ndamuhingũrithiria mbeca. Niye ndamuhingũrithiria mbeca. Amen. Ndakejaria amemo no yo ni ndamuhingũrithiria mbeca. Mbeca iromwĩtĩkĩra. Ni uyu mbeca ni njaga we. Amukirai mbeca. Mbeca ni tuma mundu aheo gĩtĩo. Amukirai mbia inyuĩ. We ũranjigua amukira mbeca we. Ndathĩrĩria mũtũrĩre wanyu wa kĩmwĩrĩ, wa kĩroho, wa kĩmbeca, wa kĩindo. Mbeca cirwanja kũmũigua. Amen. Nĩ mbeca ingĩgwĩtĩkĩra nĩ wonaga mbeca nginyange na arĩa matiraciona. Twĩ hamwe. Hĩndĩ ĩrĩa mbeca ciafĩrire kũrĩa Egypt na kũu Kanani andũ mambĩrĩirie gũkaya kwĩ Joseph tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo akoretwo atuo prime minister. Wakiuga tũkue because money has failed. Kiugo kĩu ndagweta kwĩna andũ angĩ maiguaga kiugo kĩa mbeca mageciria nĩ Ngai ng'eni ĩrahoywo na kama tabatiĩ kũgweterwo kiugo mbeca. No we uramenya mbeca ni cika manene. Ndathĩrĩria moko macio maku mbeca. Money will not fail you. Yendega money will not fail you. Amen. Wagĩa mbeca ndũgatuĩka ngombo. Acha. Ũrĩtuĩkaga wa kũrĩanagĩra na anene. Amen. Nĩ marĩgwĩtĩkagĩra ndundu-inĩ ciao. Amen. We nĩ ũrĩikaraga VIP. Amen. Money will not fail you. Yes. Money will not fail you. Nĩguo. Ndũigua we money will not fail you. Not. Ndathĩrĩria moko macio maku mbeca. Amen. Maguta ma gũthondeka ũtonga. Amen. Ciana ciakwa itigatuĩka ngombo.
rĩrĩa rĩgũthika mũndũ ena ciana na nĩ nene ũkarigwo aciarire rĩ na ena mĩaka 33 ena ciana ng'ima atĩ nĩ yune no wathikĩrie karũgano kana hau mbere nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa warĩ kwao nĩ kwambindirwo ingĩre maũndũ-inĩ mangĩ ona atekwenda kũhika kũngĩ ti kwa andũ kwenda ti wendo warĩ ho nĩ pressure ĩrĩa yarĩ kwao mũciĩ tondũ mũndũ ũcio ũkĩmũria arakwĩra ndingĩendete kũhikĩra mũndũ ta ũyũ nĩ ũrĩa gwitũ kwarĩ kũũru ngĩona rĩũrĩro kũu nĩ kũrĩ andũ matonyire relationship-inĩ matekwenda no nĩ njĩra ya rĩũrĩro macaragia na magĩkora nginya nĩ maciarire kuo ta ũrĩa Ngai okire hĩndĩ ĩmwe akĩũria githĩ ndiamwĩrĩte mũtikanake nyũmba kuo githĩ ndiamwĩrĩte ona mũtikanahikie airĩtu kũu no rĩu akorire andũ nginya maciarĩte nĩ kwambindirwo mere tiganai nao na mũthiĩ mũtige airĩtu acio na ciana icio kũu rĩu ndũngĩkĩhota kwĩra andũ ũguo atĩ mũndũ atige no nĩ kũrĩ andũ matonyire thĩna-inĩ na ti kwenda thutha wa matukũ maingĩ nĩguo ararealize wambũga itũ nĩguo ararealize atĩ ndingĩendete kĩmũndũ ta gĩkĩ no nĩ ũndũ wa thĩna wakwa rĩ nĩ ngũtũra mũmunyaga kĩũra gĩkĩ atitigane thĩna no nĩ ndahoya Ngai gĩthomo-inĩ gĩkĩ Amen. angĩkorwo nĩ ũbuĩrĩtwo nĩ mbeca na indo cinwanjia gũgwĩtĩkĩra Amen. ciana ciaku itikanatuĩke ngombo Yes. kana ikahikithio kĩa hinya igatonya relationship-inĩ cia kĩa hinya ũgathiĩ kũndũ ũndũ ũtarĩ na mũbango wakuo ũkiuma kuona mbegũ tondũ nĩ wagĩtonyete kuona wĩ mũndũ Ngai aranjia kũhonia ngoro icio ciagurarire tene na nĩguo mwana waku ndakanatuĩke ngombo agĩe na choice ya life Ngai aromũtongia yendega kanitha Ngai aromũtongia inyuĩ mũtiũĩ itonga nĩ cikaraga wega reke ndĩmwĩre itonga nĩ cikaraga wega Mũno. niĩ tondũ nĩ arata akwa itonga nĩ cikaraga wega na nĩ irĩaga wega thank you no na itonga irũi nĩ cikaraga wega na ndĩra gũkwĩra gũtirĩ mũndũ mũcong'ie mũtongu ũrona mũhiki ũrĩa athakarĩte no kĩrĩa areta babe waringithania ũkamenya hena hinya wa mũthemba ũratũma ũyũ ete gĩkĩ babe na kwanja ũrĩa ũretwo babe nĩ kĩndũ gĩkũru no ũrĩa ũramweta ũguo ena mĩaka 23 na areta mcakuru wa 70 babe nĩ ing'otore ũngĩkorwo na mũndũ akiuma ũrĩa ũngĩ thutha hena interest ya kĩndũ ndangĩmuma tũhũ thutha hakinyĩte hau atĩa hakinyĩte hau atĩa ũngĩkorwo mũtũrĩre-inĩ wa when money failed no nginya ũgatuĩka ngombo ya hangĩ hetĩkĩrĩtwo nĩ mbeca
Kũrĩa na igũrũ uge Mwathani ndeithia. Mwathani ndeithia. That money will not fail me. Mbeca itikũnibĩrwo. Itikũfail mũtũrĩre-inĩ wakwa. Niĩ ndĩ kana wĩ genuine ũkiuga ũguo no niĩ hakwa ndiga Mwathani ndeithia. Mwathani ndeithia. Mbeca itikanahĩtie. Mbeca itikanahĩtie. Mbeca itikanahĩtie. Mbeca itikanahĩtie. Money will not fail me. Maisha mau ũikaraga nĩ ũikarĩte wegega korwo mbia ciho. Nĩ kũngĩrĩ kwegega korwo mbeca iho. Na niĩ nĩ ngwenda gũkwĩra ũũ, kanitha ũrĩa tũragĩa thutha ũyũ tũtiragĩa atĩ araika angĩ maroka nĩwe no nginya ũtonge no gũtoka kĩa hinya. Amen. Ndĩrakwĩra no nginya ũtonge no gũtoka kĩa hinya. Amen. Tũkiuma haha nĩ tũrakua maguta ma gũthiĩ gũthondeka mbeca. Yes. Mbeca itingĩkũhĩtia. O ndaimono igũkũmenye no mbeca itangĩkũmenya. Angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie presence ya ndaimono rĩ, nĩ presence ya mbeca no tonga ũtangĩtĩkia. Na ngwĩre ũũ, maroho nĩ magucanagia. Ũngĩrora andũ arĩa ũgucagĩrĩrio kũrĩ o nĩ ũkũmenya wĩna roho wa mũthemba ũrĩkũ. Ũngĩona andũ arĩa magucagĩrĩrio harĩ we nĩ ũkũmenya wĩna roho ũrĩkũ. Nĩ tondũ ngurubu yothe nĩ ĩrĩ roho. Ũrata wothe nĩ ũrĩ roho. Arata aku nĩ arĩkũ we? Ũkĩina roho wa mũthemba ũcio. Nĩ tondũ mũcera na mũkũndũ akũndũkaga take. We nĩ ũrĩ ũceraga na akorwo matirĩ kĩndũ ndũkagĩa. Tondũ roho nĩ wambukizanagwo. Roho nĩ wambukizanagwo. That's true. Rĩu akorwo ũceraga na andũ mabĩrĩtwo nĩ mbeca ndũkona mbia. No megũgũtambĩria roho wa gũbĩrwo nĩ mbeca. That's true. Wakorwo ũceraga na andũ mahunyũkĩte ndũkarura. Ona ũngĩhaka maguta Mwathani arogocwo. Amen. We ũceraga na nĩ roho ũrĩkũ wĩna acio mũthia nao nĩ matongete. Alo niĩ ndingĩenda gũcera na mũndũ atĩ ndĩna thĩna wa ngiri no tũrĩrire mwaka. Niĩ ndĩrenda mũndũ ndarĩra akaigua nĩ ngiri kĩrĩro gĩakwa gĩgathira oro rĩmwe tondũ ekũgũtha tu ona ti wanu. Niĩ mũndũ atĩ tũrĩranagĩre niĩ ndikwenda kũrĩranĩra. Niĩ ndĩrenda mũndũ ũngĩnyita guoko andũ arĩa hau harangia. Ndamwĩtĩria arata erũ mena hinya. Amen. Arata mangĩmuoya kĩwango. Amen. Arata mangĩtũma wĩcirie na mwĩcirĩrie mwerũ. Yes. Ewe ndo jigue we. Mwathani arogocwo. Amen. Maandĩko maraiga mũthĩni ndarĩ arata no gĩtonga kĩ arata aingĩ. Na maũndũ marĩa wĩriragĩria ti mothe magekwo by faith. Maũndũ marĩa wĩriragĩria ti mothe magekwo na njĩra ya wĩtĩkio. Magekwo wakorwo na hinya ũcio moko-inĩ maku. Na hinya ũcio nĩ ũtonga. Niĩ kanitha wa priesthood wa Kahawes ndamwethĩrĩria mbeca na gũtonga. Niĩ ndamwathĩrĩria mbeca na gũtonga. Angĩkorwo nĩ wena nĩ ũretĩkia uga ameni. Amũkĩra mbeca, amũkĩra gũtonga. Amen. Amũkĩra gũtonga. Amen. Mũndũ mũtongu nginya nĩ aruraga ona atarĩte. Na mũndũ ũtarĩ kĩndũ ahũtaga ovyo ovyo.
kona ngoma ya kuhuta no mundu wina indo ciake athithinaga orona atarite mundu wina kindu giake nderingagiriria andu mamwendaga automatically ndamwathiriria indo niguo mwendekage na niguo mwendekage mwathani arogocwo. Amen. When money failed, andu mambirie gukaya magithii na mbere na guikarirwo na kuumirwo. Jehova no atoto moigue Jehova no atuigete gutwika ki you will never become until roho ucio urugamio. Deuteronomy. Akanyaje kumuonia maundu mayo na tukumathie. Deuteronomy chapter 21 verse 18. Verse 18. Kejaririe maroho macio stubborn maikarite ihingo-ini ciaku ukaga kwamukira. Deuteronomy tuthomere na githungu. Mundu ungi noe microphone ateithie gitita guthoma. Take the microphone. Deuteronomy 21 verse 18. The Bible says, if a man has a stubborn and rebellious son. Listen. Tuthio wega uguo evangelist tuthietio wega. If a man has a stubborn, if a man has a stubborn and rebellious son, who will not obey the voice of his father. Okay, stubborn spirit yo either in our son, negwa the kaita the kagira mugabo abao. And then I'm mujite. Lu eheria kemwana. Eheria son. He did a stubborn spirit. Ya tonya onakane muthamaki kana ni murata. Akaga wathikira uge wa thoguo. Or the voice of his mother. Onakinya mugambo wa nyina. And when they have scattered him, will not hearken unto them. Ona mageria kumutandika na kumuhe nidhamu ndaiguaga. And a stubborn spirit. Adina bere dawa yake niki. Number 19. 19 yekauga. When his father and mother shall take hold of him and bring him out to the elders of his city. Amangatheriare mabatie mamonyite. Tondu ni angathetie na ndaraigua. Mbeca ici ni ingathirie itiraigua. Roho Yohana ule wa Firaoni, Jehovah no. This stubborn spirit. Efati kodiro na yo atia. Anyita guoko utware ku. Elders of his city at the gate of the place where he lives. Mutware igeti-ine hari athuri. Reigiriro ine ria itura. Geti-ine reigiriro hari ofati kuingiriria indo. How no how the fatia kurogama darogama geti ine ciakwa. Nego. Leke tuge na rotwanyitana. Ugikonda indo ni cia ngathia thie geti ine.
thiĩ kuona roho Nĩguo. ndarũgama rĩingĩrĩro-inĩ rĩa indo ciakwa harĩa hakoragwo na athuri rĩingĩrĩro-inĩ Yes. nĩho ndatwara kĩmwana gĩkĩ gĩtaiguaga nĩho ndatwara biacara ĩno ĩng'athĩtie. Nĩguo. Bwana asifiwe sana. Amen. And to the gate of his place. Where he lives. Where? He lives. Haikaraga. Koguo nginya nĩ ire gĩikaro rĩingĩrĩro-inĩ. Niĩ ndarũgama ngĩti-inĩ ya ũmwe wanyu. Angĩkorwo hena biacara ĩng'athĩtie twamĩtwara ngĩti-inĩ. Aigua. Mwathani arogocwo. Amen. Angĩkorwo hena biacara angĩkorwo hena mũciĩ ũng'athĩtie twatwara ngĩti-inĩ. Nĩguo. Ithuĩ tũtigũcoka kũũmĩrwo. Oh yes. Bwana asifiwe sana. Amen. Ndatangathĩra mũciĩ ũcio kwanjia kũhonera ngĩti-inĩ. Amen. Biacara ĩyo yanjie kũhonera ngĩti-inĩ. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Thimũ-inĩ ũgĩũkĩra ũrakora mũkayo wa andũ magĩkomba arĩa angĩ nĩ manyũmba marahingĩrwo angĩ ciana nĩ nyingate kuma mathukuru na thikũ ici mũkayo ũcio nĩ mũingĩ mũno nĩ tondũ tũkinyĩte harĩa when money fails naguo roho ũcio no nginya tũũhotere ngĩti-inĩ ĩno Amen. ya nyũmba ya Ngai. Amen. We ndũkũũmĩrwo wiki ĩno tũrathiĩ. Amen. We nĩ ũkuona indo. Amen. We nĩ ũkwagĩrĩrwo. Oh yes. Contract icio irahingĩtwo. Yes. We nĩ ũkwanjia gũciĩyonera. Amen. We ũratirigĩtwo nĩ indo. We indo iragũtirikĩte. Ndũ indo no cikũrege. Indo no ikũrege. Nĩguo ma. Mũndũ wa Ngai. Indo no ikũrege. Ngai tũririkane. Na ngwĩre ũũ no ikũrege. Na nĩ ũgũtũra wĩ ngombo cia kũrega. Oh God. Aya goko waku kũrĩ na igũrũ ĩra Mwathani niĩ ndikũregwo nĩ indo. nĩ indo. Indo nĩ ikũnjĩtĩkĩra. Indo nĩ ikũnjĩtĩkĩra. In Jesus name. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndakĩnyita mũtũrĩre waku ndaũtwara ngĩti-inĩ. Amen. Na ndaiga roho wothe stubborn. Yes. Kana nĩ biacara-inĩ. Nĩguo. Kana nĩ kũrĩ ciana. Oh yes. Kana nĩ biacara. Yes. Kana nĩ kĩhiko. Eh. Roho ũcio ũrotoma. Yes. In the name of Jesus. Name of Jesus. Ndagwathĩrĩria mũtũrĩre wa gwĩtĩkĩrĩka. Amen. Nĩ mbeca, nĩ indo. Oh yes. Amen. Wĩtĩkĩrĩka biũ. Can you imagine? Ati monire stubborn spirit ĩno ndĩngĩhonera mũciĩ. No ĩtwarirwo ngĩti-inĩ. Where he lives. Yeah? Harĩa ikaraga. Nĩ kũrĩ andũ angĩ haha nao mena indo no matũraga marĩraga itikamagĩrĩra tondũ nĩ makanĩtio gũkena. Hena roho tũrabatara gũpaciu ũcio gwĩtwo wa stubborn spirit. Stubborn spirit. Rebellious. Judges chapter 1. Verse 4. Ĩyo tũgũthoma na Gĩkũyũ. Tũikũrũkĩtie ũguo. Eni, rĩu nengera gĩtita microphone. Hiyo nĩ gũthoma Gĩkũyũ. Nao andũ a Juda magĩkĩra andũ a Simeoni mũrũ wa nyina wao atĩrĩrĩ. Arahũkai mũke gũkũ twagĩrĩre no kĩritũ gĩkĩ no gũthoma. Niĩ ndaiga verse 4, ngira verse 4 tigana verse 3. Verse 4 Njoro. Tondũ hena roho ndĩrenda tũhote. Amen. Tekera mĩhũmũ. Ajuda magĩkĩambata. Magĩthiĩ kũ? Nake Jehova akĩrekereria Akaanani.
ona apelizi akimaneana moko-inĩ mao makineano moko-inĩ ma Juda magĩkĩũragĩra andũ 10,000 ao a kũu Bezeki. Makĩũraga andũ 10,000 cigana? 10 ao a kũu Bezeki. Nĩũgũthoma. Nao magĩkĩonera Adoni-Bezeki o kũu Bezeki. Makĩonera mũndũ wetagwo Adoni-Bezeki o kũu Bezeki. Ona nĩ itherũ etagwo Adoni-Bezeki aikaraga kũu Bezeki. Na nĩ mũndũ ũtarĩ na itherũ ũyũ, no is a very stubborn spirit. Magĩkĩhũrana mbara nake. Ũyũ nĩ mũru, marĩkia kũhũrana na arĩa angĩ othe, ũyũ e wika nĩang'eng'anaga nao. Etagwo Adoni-Bezeki makĩanjia kũhũrana nake. Magĩgĩtoria Akanani na Aperizi. Makĩamba magĩtoria Akanani na Aperizi. No Adoni-Bezeki arĩ oho, tũthiĩ na mbere. Arĩ o hau. Nao magĩkĩonera, verse 6. No Adoni-Bezeki akĩũra, nao makĩmũrũmĩrĩra na ihenya. Aya angĩ othe nĩ mahotwo, no ũyũ nĩ ora, nao makĩmũrũmĩrĩra matiatigana nake. Makĩmũnyita. Nao makĩmũrũmĩrĩra matiatigarie nake. Makĩmũtinithia ciara iria nene cia moko ona cia magũrũ. Makĩmũnyita, makĩmũtinia ciara iria nene cia moko na cia magũrũ. Cia moko. Ndojokeria we cia moko na cia magũrũ. Jokeria we cia moko na cia magũrũ. Mamũtinirie nĩkĩ? Nake Adoni-Bezeki akiuga atĩrĩ, ahingũrire kanua arengwo ciara aigire atĩa? Nĩ kwarĩ athamaki 70. Nĩ kwarĩ na athamaki 70 nĩ ũraheana ũhoro, ona Juda ndamenyaga nĩkĩ arerwo. Matinirio ciara ciao iria nene cia moko ona cia magũrũ. Athamaki ũcio 70 matinirio ciara ciao cia moko na cia magũrũ, nĩ ũhoro ũraheana. Monganagia irio rungu rwa metha yakwa magĩciriaga. Monganagia metha athamaki acio 70. Monganagia irio rungu rwa metha yakwa. Mũndũ ũyũ nĩwe wanyitĩte athamaki acio akĩrengaga ciara agĩtwaraga gwake. Magĩciriaga. Tathikĩrĩria. Abonyite. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Adoni-Bezeki. Amenya wewe mũthamaki area fulani. Amenya we kĩrĩa ũngĩtuĩka, okaga kũnyita. Akarenga ciara ciaku cia moko na cia magũrũ. Na agagũtwara gwake ũtuĩke ngombo. Ũyũ nĩwe wamenyaga ng'ania nĩ agatuĩka kĩna, ng'ania nĩ agathamaka, agoka akanyita, akarenga ciara cia moko na cia magũrũ. Nĩ anyitĩte andũ 70 marĩ matuĩke athamaki, akamarenga ciara na magatuĩka ngombo gwake, marĩaga rũitĩki. Nake Juda amũnyita Adoni-Bezeki, ona atekũmenya arĩ thĩinĩ wa roho, akiugoka akĩamba akĩmũrenga ciara cia moko na cia magũrũ. Nĩ tondũ Ngai nĩaheire Juda ũũgĩ wa roho, atĩ ũyũ nĩwe ũtũrĩte stubborn spirit ya kũgiria andũ magathamaka, nake nĩarengwo moko na magũrũ. Ndatangathĩra roho wothe. Amen. Nona andũ arĩa othe magiragio gathamaka, ciara ciao cia moko na cia magũrũ no nginya igue. Amen. No nginya mage hinya. No nginya. Ndatangatha ũguo ũmũthĩ. Arĩa othe magiririe njata yaku ĩcangarare, harĩa warĩ ũgathamaka, ndatangatha ciara ciao cia moko na cia magũrũ cianjie gũtinangĩka. Niĩ reke njiguithanie na andũ maramenya nĩkĩ kĩreranwo. Kwĩna andũ makoragwo moĩ njata ĩno nĩ ĩgacangarara, wĩra wao no kũrengaga cia moko na cia magũrũ. Ũmenye ndũngĩnyita kĩndũ rĩu, tondũ gĩkĩ nĩkĩo kĩhĩmbagĩria. Rĩu we no ũheagirwo, ona ndũngĩheana kĩrore. na hĩndĩ ĩyo thĩinĩ waku wĩ mũthamaki. Ũtakĩrĩ kĩndũ ũngĩcaina na ũrarengwo nginya kĩa magũrũ, ũguo nginya balance ndũrĩ.
Akende muhe karugano kanini tutanacoka kwi Adoni Bezeku. He njamba iho mumiru murata no ti Sophie. He njamba iho njamba ĩyo nĩ aticaga arũme mũno mumiru akarehe ũbaite biũ o twathiĩ gĩikaro agathumbũraga andũ o twathiĩ kĩama na nĩaragia na ũrũme na nĩonekanaga ena hinya no andũ matiamenyaga nĩ arĩ weakness. He handũ twathiaga mũcemanio hetagwo G9 hĩndĩ ĩmwe ngĩmũkora akĩgambĩrĩra andũ agĩtanga andũ na niĩ roho wa mũcatha ũkĩharũka tondũ nĩokire gĩtĩ-inĩ kĩrĩa ndarĩ kũndeherera manua na niĩ nditangatangagwo ngĩbuthũkĩra ngĩmuoya ngĩnyita harĩa hatanyitagwo ngĩcoka ngĩkĩra wega kumbe njamba ĩno ndĩrĩ ciara cia magũrũ ndĩkoragwo na balance koguo ndamĩgambagia kwa ciara cia magũrũ gĩkĩ kĩnene kĩngĩtinio ndũgĩaga balance no ũhũrwo nginya nĩ mwana ndũngĩhota gwĩkinyĩra rũĩ anyitaga andũ acio amanyita akamarenga na ithuĩ nĩ nginya tũrutire mũndũ ũyũ wĩra. I'm telling you no nginya tũrutire mũndũ ũyũ wĩra. Tũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ tũkũng'athĩrio nĩ rĩera rĩrĩ cokia rĩandĩko rĩu akĩmeka atĩa na rĩrĩ o ta ũrĩa niĩ ndekire acio angĩ-rĩ o ta ũrĩa ndekire acio 70-rĩ ũguo noguo Ngai anjĩka andĩhie. Tamacokerere tondũ korwo nĩ mũndũ ũranyita na rĩrĩ o ta ũrĩa niĩ ndekire acio angĩ-rĩ ũguo ndamarengire ciara ũguo noguo Ngai anjĩkĩte andĩhie. Nao makĩmũtwara Jerusalemu agĩkuĩra kuo. Oya guoko gwaku na igũrũ hĩre mwathani ninĩra Adoni Bezeku ũrĩa ũninaga biacara ciakwa ũrĩa ũninaga mũciĩ wakwa ũrĩa ũninaga biacara ciakwa ũrĩa ũninaga taranda yakwa mwathani ninĩra Adoni Bezeku na tondũ ndimoĩ amwe-rĩ ndĩria ũguo matũire manjĩkaga. In the name of Jesus. Adoni Bezeku is a stubborn spirit. Na ndekareka ũthiĩ kũndũ. Why? Tondũ ndũkarekwo ũcangarare. Tareke ngũrie. We nĩ ũĩ wega biũ thĩinĩ waku kũrĩ ũthamaki orona hena andũ ũheaga idea magathi magatherema no we ndũtheremaga. We idea yaku nĩ oirwo nĩ mũndũ ũngĩ na agĩthiĩ agĩtonga no we ũrĩ o harĩa nĩ tondũ nĩ warengirwo ciara cia moko na cia magũrũ. No we mũthamaki no ũrĩ arũitĩki rungu rwa metha ya Adoni Bezeku. Tathikĩrĩria Adoni Bezeku aikaraga kũ? Mũtinjokeria Adoni Bezeku aikaraga kũ? We nĩ mũrĩ na kanua Adoni Bezeku aikaraga kũ? We inyuĩ kũu thutha aikaraga kũ?
Koguo athamaki manyitwo marengwo ciara cia maguru na cia moko ri matwaragwo ku na ngari ko mabati gukorwo magiikara mabati gukorwo me Paris no magatwarwo Bezeku. We ni oe nginya ku uikaraga ndubati gukorwo giikara no ni tondu wa kurengwo ciara cia moko na cia maguru uri o Bezeku uriaga ruitiki rungu rwa metha ya Adoni Bezeku. Ndukiri ucio ngimuriganitie uriaga ruitiki kwe Bezeku yaku ni iriku ani mukwaraniria ndumurie we uriaga ku Bezeku yaku ni iriku tono nginya ukirie rigi to nginya gikere Bezeku handu hoge kue. Ukoragwo gwa kimundu kihana atia we Bezeki ku na ni muko haja haha akwira atia ari aku Bezeki yake ni ku andu ingi haha matire hari ha makoni mari o Bezeku makire ruitiki ndahoya githomo-ini giki Ngai arokuruta Bezeku ndukuri aroitiki ringi areke njigwe imeni na muoyo. Amen. We nduguikara Bezeku. Amen. Nduguikara kwa mundu nginya utarenda gukorwo wi gwake. Adoni Bezeku atuaga andu ngombo kia hinya. Uya mwitu ni kwenda mendaga guikara kuu mari. Ureciria mwitu ni kwenda mendaga guikira na thome ucio. Korwo hari undu ungi kungiuka makunda ngigacoka. Ni ndahoya ukombo uria wothe wohetwo ni Adoni Bezeku ukinya muthio muthi. Ngai arogutua free in your area. Amen. Wajie kwiyatha. Amen. Uriage kiri urenda. Amina. Ukanywa kiri urenda. Amen. Aduga amen we. Amen. We priesti mutiurani hau. We tamurie aria kwa Adoni Bezeku riku. Neje mutingirana. Ono ginya na okoro umwe kuri ari ndikundu no tangi imagine. Stubborn spirit. Tamudo wetu Adoni Bezeku. Aroga maga gate-ini akarora ni amagicangarara akanyita akarenga ciara. We warengeirwo ha. We warengeirwo ha. Biashara iria warutaga ukona mamilioni riu wonaga ciringi 10,000. Hau kiu ni kioneria kia ni warengirwo ciara. Ni wahoyaga na riu nginya hoyagira mirengeti-ini ukaigatire mwathani otoguo twagithie toro na ni wahoyaga mathaa ukarikana nginya nduraiga ameni. Ni warengirwo we niwe warwagirwo itura rianyu ni uri ukiri nyarari thaici nginya ni wamoragia ni hau ai kai ndikimwa kingiriirie uguo warengirwo ati ono kiandikaga comment Facebook ala bara gucokeria wa marora mahana ni warengirwo ni Adoni Bezeku. Nduri hindi ungetwika mundu wa bata no muthenya umwe Ngai ni atumire Juda agitonya Bezeku na akiuraga muthamaki uyu tondu riu uyu urarenga aria angi ciarari akiri na hinya gukira aria angi. Ni ndahoya na hinya wa maguta maria me kiongoni-ini giki Bezeku ira yothe wi thiini wayo muthamaki ucio kurengangaga ciara ni twamurenga ciara oronake ni twamurenga ciara ciake oronake ndegucoka kurenga angi
In the name of Jesus. Ndohorithia andũ arĩa othe membezeku mũrothiĩ mĩtũrĩre ĩrĩa Ngai abangĩte. Ngai aromũtonye kũrĩa mwarĩ mũgathiĩ. Amina. Mwĩthiĩrei na thayũ. Amen. Ũmũthĩ nĩ muohorwo. Amina. Kuma kwĩ hinya wa Adoni-Bezeku. Amen. Ũcio ũramũigaga gwake. Mwĩthiĩrei na thayũ. Amen. Nĩ ndĩrarĩria andũ mena wĩtĩkio mwĩthiĩrei na thayũ. Amen. Umai Bezeku. Ugai umai Bezeku. Aya moko maku na igũrũ ĩra Mwathani. Ndeithia. Kuma Bezeku. Kuma Bezeku. Kũrĩa ndĩaga rũitĩki. Kũrĩa ndĩaga rũitĩki. Ndĩrenda kũrĩaga na thayũ. Ndĩrenda kũrĩaga na thayũ. Kĩrĩa ndĩrenda. Kĩrĩa ndĩrenda. Gũthiĩ kũrĩa ndĩrenda. In the name of Jesus. In Jesus' name. Stubborn spirit. Very stubborn. Yũngĩgĩkorwo na mũrata wa mũthemba ũcio. Nĩwe ũmenyaga gathiri gaku akũrenga gaciara ona ũtakinyĩte thome. Tondũ rĩu thikũ ici twagĩire arata akũrĩanaga. Tatuĩria mũno nĩ mũrata ũrĩkũ ũcio waku mũiguanĩte mũno ugaga atĩ nĩ mũrata waku wa ngoro. Nĩngwenda ũhoe Ngai mũno ndakanagũrũke. No ũcio nowe ũgakũrũnda. Mũthamaki ũgwĩtwo Hezekia ongererwo mĩaka. Nĩacokire agĩcererwo nĩ mũthamaki na akĩmuonia indo ciake ciothe nginya marĩ nginya kũrĩa guothe kũigagwo ciraha. Isaya agĩcoka gwake akĩmwĩra Ngai nĩegũkuongereire matukũ nowe werĩanĩria. Mũthamaki ũcio woka gwaku wamuonia indo ciothe nginya gwaku nyũmba nginya marĩ yaku na ũtonga waku. Mũigana wa hau wamuonia no mũigana wa ũrĩa gũka gũgũtaha kĩmera gĩkĩ kĩngĩ. Na nginya oro nawe ũgatuĩka ngombo. Andũ arĩa tuonetie thiri citũ acio no magatũtua ngombo. Arĩkĩo maandĩko moigaga wenda kwaria ndeto cia thiri ingĩra nyũmba thĩinĩ hinga mũrango ĩra Ngai. Ũcio nowe ũtaga gũbĩrwo. Mwathani arogocwo. Arĩa othe mahoreirio njata nĩ arata. Niĩ ndahoya Ngai njata cianyu cianjie gwakana rĩngĩ. Arĩa mathikĩirwo nĩ njata ciao na ingĩ cigĩikio rungu ruo rĩrĩ Ngai aromwakanĩria njata cianyu rĩngĩ. Amen. Mwathani arogocwo. Amina. Ũgĩra ũcio ũngĩmũriganĩtie mũrie we wanekuongerwo nĩ arata. Ndũkĩmwĩra gũtarĩrie. O arata acio aku nĩo mamenyaga mbembe ciaku nĩ ngũrũ no magethaga. Ikakuhaniria atia. Nĩgũtindĩkwo. Nĩ kũrĩ arata mahanire Adoni-Bezeku. Wĩra wao nĩ gũtũrengaga tondũ nĩ ũmwĩrire kaĩndia karĩa wĩnako na kĩrĩa ũgũthiaga kwanjĩrĩria. Owe nowe ũthiaga gũkũrima kata na gũkũrima buna. Owe nowe ũthiaga kũrĩa gwĩtagwo kwa divina magakũrima kate. Niĩ ndahoera mũndũ ũgeretwo ngero nĩ mũratawe. Niĩ ndonire mũthuri athiĩte agekwo maũndũ mau mekanagwo na kũu nĩ mũratawe wa hakuhĩ na nĩwe wamũrehete kambuni-inĩ ĩrĩa arĩ mũnene akamũreheta mũrata akamũtonyia. Mũrata ũyũ agoka akenda position ya mũndũ ũyũ athire gĩka maũndũ marĩa ekire na kũu. Mũtumia wake akĩamba kĩrora mũrimũ ũtaronekana nĩ kĩĩ ũkĩamba ũkĩrĩa mbia ciake ciothe na finally magĩcoka makĩmũthiĩra wĩra-inĩ owe ũyũ agĩbutwo ũyũ agĩkĩrwo ho.
tondu ni aramenya tuthiri twake ni kuri andu makoragwo magikoma marabanga uria megutunya gathuri kau akiga korwo ni nima ekagirwo shopping hano u korwo ni nima aikarago u arokagira bacons no ria aitete guoya kwi mundu uragia tu wehere oe mutumia ucio na iritu maiyurite barabara arenda kiria kinyite arenda kugwima kiria handu othie mutitu kagwime urenda kiria gikiugo gwaku gutire mai woe omwe githambie atiragota gwithamberia etereire athamberio arotoma githayo kiu nonsense dekumuthire mugire murohianda mundu wothe woirwo kindu giake ni murata Ngai arogucokeria kindu na kingi aria matunyirwo thayo ni arata Ngai aromucokeria thayo na ungi aria manineirwo gikeno ni tondu wa arata mahana Adoni Bezeku Ngai aromucokeria thayo wanyu mwathani arogocwo aria mathiireirwo biacara igithunga Ngai aromuriukia ndacha cianyu cirokira in the name of Jesus. Maundu maria twikitwo ni arata reke ngwire ni hara tutarauga murata nie ni ndirakinyire handu ndiracora na karamu gatune ati beyond here nie ndire murata arata ni tukirianira no ngoro ndiga kuhingurira ni ndiratuire ndirihinguragira Ngai ari wika ona nikio mandiko mariga enda Ngai na ngoro yaku ruta andu wikire Ngai andu matware metha-ini mwarianira mware manori we hura weru yo ndiro githumbura andu ruta arata ngoro enda Ngai nie ndendire andu ngirwara riu murimu ucio ndahona ndingi gwikira ho ona ngikame nyonyo ona ngirugama na mutwe tiga na maguru ni Ngai haha murata na guku tware mano nie ndingikara kwa Adoni Bezeku Ngai aromuhonia Ngai aromucokeria riri uria mwari naguo hindi o mwakenaga Ngai arocokia maruga mau mwarugaga kwanyu mwakenaga gutekurwo mbara maica haria matindikanitwo andu amwe urakora ni guikarania maikaranagia kihiko giathirire tene andu magakuonaga we ugeto ithe wa Karusi na nyina wa Karusi na no korwo ori ocinia bachara tari angi ni gutindikwo utindikitwo ruthingo-ini u ati riu mwitanaga brother ona gutiri single married ndero ni Sophie metagwo single married oya moko maku na iguru wira mwathani honeria muturire wakwa every stubborn spirit be defeated in the name of Jesus. Mwathani ndukareke nyume guku ndina roho uyu ungathitie roho uyu uragia Jehova no roho uyu ugiragia nie njoeke na iguru in the name of Jesus. Kwina angi nao ngirikia ni mahingũrĩirwo mirango
ya gĩkuũ. Maikaraga under the shadow of death. Matikuaga but the death instinct. Roho wa kuiguithĩka gĩkuũ ũko hakuhĩ mũno nao. Death instinct. Kĩrĩa makoragwo makĩdisani mũno nĩ mũthiro. O gũkua kwaragana. Job 38 verse 17. Tũkũrĩkia nayo. Nayo tũgũthoma tũrũgamĩte. Tusimame. Job. That 8:17. Thutha wa ndagĩka ingĩ ithatũ tũgũkorwo tũkĩinũka. Ule higo wanagurario Wanagurĩrio. Ule higo wanagurĩrio ihingo cia gĩkuũ. Kĩra gĩthũngũ. Nikiragia pastor. Gĩkũyũ. Good. Have the gates of death been revealed unto you. King James Version eroiga, have the gates of death been opened unto you? Or have you seen the doors of the shadow of death? Nikuri hindi andu makurora oguo makonaga mirango ya gikuũ nĩ mĩhingũre kũrĩ we. Gũtirĩ kĩndũ ũngĩhutia kĩgĩe muoyo. We ũtũraga ona gũtũra, you are under the shadow of death. Niĩ ndahoya mũkiuma gũkũ. Ngai arotũma mũthiĩ mũgathereme na gĩkuũ kĩehere kwanyu. Amen. Kĩrĩa mũrĩhutagia nĩ kĩrĩtheremaga. Niĩ ndoiga roho wothe stubborn ndũkũruta wĩra kwanyu. Roho ũcio wa gĩkuũ stubborn ũregagĩra kwanyu. Atĩ kĩrĩa gĩothe mwĩciragia no kũigua gĩkuũ, no kũigua kũhantwo, ona ndũrĩ na future, ũkaigua nginya rũciũ ndũrĩ na ruo. Watindĩkirwo nĩ na mĩrimũ ĩngĩ ona nginya ndĩrĩ na nja. Ndahoya gĩthomo-inĩ gĩkĩ. Roho ũcio wa gĩkuũ ũrohera gwaku. Ona roho wa stubbornness ũrĩa ũragia Jehova no ũrohera kwanyu. Amen. In the name of Jesus. Every stubborn spirit. Wehoere tegwetera kuhoerwo ni muthikabu mwathani ningatheirio na priest mugire ha ningatheirio ni situation ino ningatheirio ni maundu maya. This stubbornness maroho maya moragia, who is Jehovah? Who is Jehovah? Who is Jehovah? Jehovah no ate ngurekererie maroho maya hotanira. Andu aya metagwo Adoni Bezeku, aya matuĩkire mahoragia njata ciakwa, kũrengaga ciara ciakwa cia magũrũ, kũrengaga ciara ciakwa cia moko, ngaremwo nĩ gwĩkinyũkĩria. Jehovah, have mercy on us. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Every stubborn spirit, be it ĩkorwo thĩinĩ wa mũndũ kana thĩinĩ wa kĩndũ kana thĩinĩ wa rata, andũ acio mahana Adoni Bezeku, andũ acio mahana roho wa Firauni wa kũria Jehova no, Jehova no. Andũ acio jehereria, acio magiragia uge waku ũhinge igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa. In the mighty name of Jesus.
never know ati ndeke muthie roho cio warĩ thĩinĩ wa Firaũni no ũtũre gwaku ngĩti-inĩ ũgiragia kĩrĩa Jehova aigĩte gĩũke kũrĩ we gĩtikanatonye. Adoni-Bezeku nake no atũre kũrenga gagaciara gũtirĩ kĩndũ gĩgakinyanĩra. Very stubborn spirit. Waya gũkorwo hana ta hau Ayubu aroiga kaĩ ũhana ta mũndũ mũhingũrĩre mĩrango ya gĩkuũ ũikaraga under the shadow of death. Ndũkuaga no ũtũraga bũrũri wa gĩkuũ. Gĩkuũ gĩakorwo nĩ stubborn spirit in your life. Ti gũtirĩ gabiacara ũngĩanjia gathereme. Kĩrĩa wahutia no gũkua gĩkuaga. Na rĩu twĩ mweri wa kenda tũtikĩrĩkia Dithemba tũmĩirwo guo. Something has to change. Every stubbornness must fall down. Every stubborn spirit must fall down. Oh yes. In the name of Jesus. Name of Jesus. Na ĩkorwo nĩ ũretĩkia, every stubborn spirit must fall down. Amen. Ũrathiĩ kũhoya ũkaiguaga nĩ ihiga tondũ hena stubborn spirit ĩikarĩte mũrango-inĩ. Tũkĩina rwĩmbo rũrũ, Mwathani ndahoera maguta maya me kĩgongona-inĩ. Rĩrĩa andũ aya mekũmahutia, may every stubbornness fall down. May every yoke fall down. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus. Oh yes. Mwathani twahoera maguta maya o rĩngĩ. Oh yes. Rĩrĩa andũ aya megũthiĩ kũhutia maguta maya, Again. every stubborn spirit Every stubborn spirit. ĩrogwa thĩ. Oh yes. Arata arĩa othe magiragio thereme, Oh yes. arĩa makũrĩagĩra na thutha Yes. na metuaga arata, Yes. maroho macio mothe marorekia mũtũrĩre waku. Negua. May you prosper. Yes. May you prosper. Amen. Thĩ mũgatonge, Amen. thĩ mũkone wega, Amen. thĩ mũgakene kwanyu mĩciĩ, Amen. thĩ mũgacokererwo nĩ thayũ, Amen. thĩ mũgathereme. Amen. Gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ ũkũũmĩrwo, mbeca nĩ ũkuona gũtarĩ na kũng'eng'ana. Amen. Amen. Ngai arokũhe arata angĩ Oh yes. mangĩgũtindĩka mbere. Amen. Ngai arokũhe arata angĩ Oh yes. mangĩgũtindĩka mbere. Amen. Ngai arokũruta Bezeku kũrĩa watwarirwo. Negua. Thiĩ ũgathamake kũrĩa warĩ ũgathamake. Amen. We ũhana those 70 kings makunĩkĩirio Bezeku. Ũthamaki waku twaũguũrio ũmũthĩ. Amen. Thiĩ ũgathamake we. Amen. Thiĩ ũgathamake we. Tũgĩthiĩ na mbere na rwĩmbo rũrũ, ũkohutie maguta ũkĩgĩra sacrifice yaku haha. Atĩ Mwathani ũguo wanjĩra nĩ wanjehereria ũmũ wothe, nĩ wanjehereria every stubborn spirit. Roho ũrĩa ũtũmaga ũgiragia ngene no gũthũkĩria thayũ, gũthũkĩria thayũ, gũthũkĩria thayũ, gũtirĩ thayũ no gũthũkĩria thayũ. Roho ũcio ni ndaũrehe kĩgongona-inĩ, niĩ ndĩthiĩre na thayũ. Amen. In Jesus' name. Amen. Sigawale mwena wako kendo ilila dosha ngoro yakwa neshiga hotile sigawala geyo katele katele ele ugo da galaira
twitikanĩrie atĩ tũima haha wiki ĩno ĩngĩ yothe no nginyagia ĩtahĩke mbeca ciaku na indo ciaku gũtirĩ kũũmĩrwo rĩngĩ. Niĩ ndĩrarĩria andũ a wĩtĩkio no ũretĩkia nĩ aretĩkia nĩ tondũ ũma nĩ atĩrĩrĩ wiki ĩno ĩngĩ no nginyagia ĩkũnengere indo ciaku gũtirĩ kũũmĩrwo rĩngĩ. Athani arogocwo. Steve, uma gũkũ rũcinĩ ndigũkuonete na nĩngĩtambũrire wĩra mwega ũraruta. Nĩ mũĩ njamba ĩrĩa? Njamba ĩrĩa nĩyo ĩbangaga maũndũ mothe megiĩ protocol ya obici ya mũthikabu. Na nĩkanda tũcokete kuona nĩ ĩrĩ ũgĩ wa mwanya tondũ wĩra ũcio nĩ aũrutaga wega. Nĩ mwendete Steve? Nĩ mwendete njamba ĩrĩa? Mĩhũrĩre irũhĩ rwega nĩrutaga wĩra mwega. Nĩtũgatambũra acio angĩ makorwo mekuo. Keep it up. Hena mũndũ ũracokia pledge hihi ya mũthenya wa Bishop atahotire kũrehe na nokorwo enayo ũmũthĩ. Tũkohe mweke ũcio. Nĩ kũrĩ na mũndũ ũraigua gĩthomo gĩkĩ gĩtingĩthira atahetwo mweke wa kwamũkĩra Mwathani. Ukaha Calvary. Dugata cia Ngai, changamkeni. Mwathani, ndarathima moko maya nĩ tondũ nĩ kwĩranĩra eranĩire na nĩ oka kũhingia. Arĩa meranagĩra na makahingia nĩ ũkenagio nĩ ngoro ciao. Ndarathima moko maya magathereme ona makĩria
meke ona kiu kingi erirĩirie gwĩka thĩinĩ wa nyũmba yaku. Angĩkorwo no ehokeke kũhingia irĩko, mũrathime makĩria nĩguo ngoro ĩno ĩkahingagia oro na thutha ũyũ. Ngoro ta ĩno nĩ ĩgũkenagia nĩ tondũ nĩ ngoro ya wathĩki. Kĩona rathima moko maya make, tondũ iga magĩe na irathimo cia mahatha, na kũrĩa ararengagwo ciara mawĩra-inĩ make ndamũcokeria hinya wa ũtonga. Ndamwĩkĩra ara mathithite ĩrĩa wekĩrire Kaini ũkĩmwĩra gũtirĩ mũndũ ũkamũraga. Ndamwĩkĩra ara meno etonye nginya roho-inĩ arĩa maninanaga matikanamũnine. Nĩakĩra mũrata ũrũgamĩte nake aronyita kĩrathimo gĩkĩ oro nake kĩrogwata gwake, kĩroge na njahĩrĩra gĩthiĩ gĩkameke wega ona njiarwa ciao na mĩciĩ yao. Ndahoya atĩrĩrĩ Mwathani, kĩrathimo gĩaku gĩtikogerwo kĩhe igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Thiĩ mũkone wega rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe na Mũriũ ona Roho Mũtheru, ũguo nĩguo twahoya. Amen and amen. He indo ici Ngai arokũrathima. Amen. Anyone who was redeeming pledge yake, reke tũrũgame. Ke praise team itũ nayo ero mũrathima. You are wonderful. Coke mwena ũrĩa rũgama. Kwĩrwo kwĩna meeting ya youth. Thutha wa gĩthomo kwĩna mũcemanio wa youth. Wednesday mũthikabu witũ Joyfrey Mwangi nĩ agakorwo gũkũ o thaa iria okaga. Wendaga huduma ĩkoragwo gũkũ kuma thaa 2 nginya thaa 5. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũngĩ? Nĩ gũkorwo na gĩcemania hwaĩ-inĩ kuma 5. Nĩ gũkorwo na ngwatanĩro ya atumia ĩrĩ ũmwe yoka na ĩkĩrĩa nĩ ahũrũkirio nĩ Mwathani. Ĩrĩ oho ngwatanĩro ya atumia ĩthiĩ yũkagwo rĩ Tuesday kuma 5 nginya 8. Atumia ngwatanĩro yanyu nĩ ĩkoragwo kuo. Ngwatanĩro ya athuri aya nĩ mũrĩ next Friday. Nĩ ngagĩrĩria ndĩrutanĩria njuke ĩno. Nĩ mũkoragwo na ngwatanĩro? Athuri nĩ mũgeretie, nĩ mahũre rũhĩ rwega. Yes, youth mũthenya wa Thursday kuma thaa cigana 6:30 mwĩkĩrĩte 30 nĩkĩ? Nĩ kuma 6 gũthiĩ nginya atĩ thaa thita mũgĩkatia kanitha thaa thita. Youth masi muma gũkũ thaa cigana? Thaa 2. Good. Mũtikanakĩria hau. Acia angĩ practice ya Tuesday. Tuesday night mwaraga mahoya. You are such amazing souls. Niĩ ingĩkĩria thaa kĩrĩa nĩ ngĩthiĩ kũrikia chorus ũyũ ingĩkorwo ngĩringa thĩ ĩyo nĩ neema ya mwanya. He andũ ndatiga kĩrathimo kĩa Ngai kĩroge hamwe na inyuĩ. Kĩrothiĩ kĩmũrĩithie mũkiumagara kuma gĩikaro gĩkĩ. Roho wothe wĩtagwo stubborn spirit ũrorekia mĩtũrĩre yanyu. Amen. Thiĩ mũcokerwo nĩ riri wa Ngai. Mũcokerwo nĩ gĩkeno. Amen. Mũthi muonage kĩrĩa gĩothe mũramatha na kĩrĩa mwahoya mũgetĩkagwo. Amen. Mũrango wothe mũrĩringaringaga ũrohingũkaga. Amen. Hĩndĩ ĩrĩa yothe mũrĩumagara mũrendwo nĩ andũ, mwendwo nĩ mbeca na mwendwo nĩ indo. Amen. Mũrĩtagwo mũgũnda ũrĩa mũthakama ũrĩa wĩitĩrĩirio maĩ nĩ Ngai no kũrirũka ũrĩrirũkaga. Amen. Na rũirigo rwakwa rũrotuĩka thayũ na mũrotuĩka andũ arĩa makenetio nĩ Ngai na kĩrĩa mũrĩaga na mũnyuaga kĩromwĩtĩkagĩra. Amen. Inyuĩ na njiarwa cianyu thiĩ mũkone wega
Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru, ũguo nĩguo twahoya. Amen. Naguo wega Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ũgwatanĩra Roho Mũtheru ĩroge nawe na hingo ciothe tene na tene. Amen. ũkĩra ũcio ũngĩ ũmwĩre ti itherũ wega na ũtugi Ti-itherũ wega na ũtugi. nĩ irĩtwaraga hamwe nawe Nĩirĩtwaranaga hamwe nawe. matukũ mothe mamwe waku Matukũ mothe mamwe waku. na we nĩ ũgũtũũra Nĩgũtũũra mbere. nyũmba-inĩ yawa Nyũmba-inĩ ya Baba. matukũ matarĩ mũthia. Nĩakwĩra ameni. Nĩakwĩra ameni. Rĩu mũthiĩ na mũtirĩ na stubborn spirit. Shalom, shalom.